ma employee tuoko gakora riu ginya mundu kundu kunene arateithia andu ake tondu mundu ucio amuhe mweke ni erugamirira ndegũkũhoya ni akia na family ni amirugamirira na tucenjie that mentality kuretwo ikuo tondu tungiaje kuga ati we ndukuheo chance ni undu uri ohana ri toto ria tungikiuga we ndumite mwena uria wagiriire wa bururi no kiuga ati ona we nduthomete kiwa kukiganona no tukotwe na maundu macio ma opportunity haria hena gathina no tuteithio ni technology wanyita haria hena kaundu gatarathie wega tukamenya no tikuga ati ni wakodemwa andu othe matingihota. Asante. Nageithio muno ni mundu gwitwo Duati wa Ndambia na Njeri kauga ni akena muno ni gukuona na ati wacoka uthi wa radio horo wa njira Thika Road kuma NYS ginyagia Muthaiga Square mwena wa guka Nairobi ni he kuvatara exit. Okay. Tondu akauga ngari riu ni cingihite muno na akauga ni akena muno ni wira uria twaruta. Niguo twinokeri nona haria Jomo Kenyatta University hau haroro nona entrance ya Jomo Kenyatta na rehane ta Kenyatta no Kenyatta University tondu jenga macoka gucemania na riri na gatikiuro kamwe tu gauthie Juja Farm gaucoka na Gatundu gaucoka university gauthie na university na ho nginya ngari racineirwo ungienda heko ate hathondekwo wega Mwaura thiuge atiriri design ile yari ho icokerwo nduri wa thirikari thiugucie tu iratathi Mwaura ugucio guone atiriri handu hau hari haikare atia o tariri ona ha bangaina muthie muthondeke naho hau haroka ngari ngahateka muno kuri uria nao bara yari yakwo Mwaura nduri ko kundu mwari wa thirikari ndakwigua twatiri na kigo kia mathatu mana mwaria wa thirikari muthuriti na ni ndagitari by the way yari yaguthukirwo kana ya guthoma atiriri ngurie mundu witwa Derito Waihura ni thomeire Kenya ngathomera South Africa ona mundu witagwo Kiastama no Kiastama we gwetwo PM wa Ngeretha twari university imwe egwetwo University of Leeds riu we ni wendete githomo muno koguo ndikire muthomu na ndikwenda kwiyarira twauga atiriri nditwenda mundu auga ni ndagitari tukenda kumenya kana ya gutegerwo kana ya kwirutira wira nguri atiriri mundu uthomete uguo no kathomera KU kuria twariri nawe wi mbere yako hanini indi kithomeire university thathatu thengio twacokia ngatho tuma na muthuri timuri wa thirikari ni ndagitari riu reke njega ndimo introduce ndagitari Isaac Mwaura muthungu wa Ruto CBS niwe mwaria wa thirikari na mwaigua Mike tukirikia rĩtwa rĩrĩa rĩega rĩa mũndũ nĩ Isaac Maigua Mwaura na nĩnjĩrĩte kwĩtwo Maigua. Asante sana. Aroma 12 kamariga 10 aroma 12 10 eroiga atia endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩta andũ anyina ũmwe na mũheanaga gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ hwainĩ njega tũkorwo tũgĩikia mbogo cia siasa na Professor Peter Kagwanja hwainĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ nĩ watabarĩra gitu ya ũkera radio ya Inoro. Santi sana ni ngatho nyingi muno mutindie thayo ria moigwa tukimweta muthungu wa Ruiru muthuri murata itu muno uhiki wake ndarire na ngioherwo giuga keki de etidio haria hena icing nguwe tukarire muzi ko muthuri murata itu muno ni turehaga atongoria niguo we ukorwo ugithikiriria ukorwo ukiigua maundu na njira imwe ngurani ukorwo ukiigua maundu undu uria ugutuma ati we na aria mwinao ni mukugia na imuri cianyu na mukorwo mugitherema na mukiandanduka mutindie thayo mugirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime. Thank you very much. Out for the glass bottle with a golden crown. Check in nyuma ya Pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Citizen Duke, the home of discount. No
queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Muthenya wa kana tariki 11 wa kenda mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini. Nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ĩte thiini wa Inoro rucini makinyita ũgeni Zakaria Kariuki Ndirangu kuma Fervent Properties Limited. Nderetini ya wendia wa migunda ndukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Start planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twende Coastal for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani Sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti hin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki. Taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Binti kicha mwingi wa bala asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa bala kulala riziki yake. Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *415#. Wĩra ũtukũ na mũthenya nĩgetha ahonokie mũrwaru ũyũ. No we baba witũ we gũkũ tũrĩ nĩ thibitarĩ. Thengio mwathani nĩ kũnjarĩria. Wero wagũrũka rĩu we. Ndũgetigĩre ona kana kũmaka. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini.
o kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waigwĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo, na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ, ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩte maigua ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o, hatarĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene, o wakana mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3, tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui, tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Karen, rekia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Joma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa? Ĩcio mandala. Jerry. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amuka. Amuka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩhi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atwenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩ ma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yako. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Mashabiki a mathako nĩ ihinda rĩanyu, tũtongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango, thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano. Tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inooro TV. Ino nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ muthenya ũngĩ mwega, muthenya wa kerĩ ga tarĩki 9 mweri wa 9, tũgĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku, na muthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na ndereti ĩrĩa ĩhutagia makĩria mũno a Kenya aingĩ rĩrĩa marenda kũigithia mĩgũnda-inĩ. Ndereti ĩrĩa twĩna mũthenya wa ũmũthĩ toguo Wambui aratarĩria ĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kũrũmĩrĩrwo rĩrĩa mũndũ arehurĩria kamũgũnda gake buroti maguta. Nĩgũkoretwo na macira maingĩ mũno marathiĩ na mbere kũrĩa magoti-inĩ, mũndũ akagũra mũgũnda ageka ũthuthuria wake no mũthia agakora harĩ ũndũ wahĩngĩcanire gũgatuĩka hihi taito ndĩarĩ ya ũma, kana ona yacoka kuma gũgatuĩka ningĩ kwarĩ na mũndũ ũngĩ weyumĩria na taito ĩngĩ o ta ĩyo. Oho no tũkoretwo tũkĩigua andũ makiuga atĩ mahinda marĩa tũkinyĩte kana ihinda rĩrĩa tũkinyĩte taito nĩ iratathi rĩega no ti rĩa bata makĩria. Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrongoreria rĩrĩa rĩothe ũregwatĩra mũgũnda waku. Maya mothe nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na ningĩ makĩria ya ũguo no ũkorwo na mweke wa gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 22488. Noho thĩinĩ wa mũtambo wa YouTube no ũkorwo ũkĩrorera ndereti ĩno, no ũkorwo ũgĩtũhe mawoni maku, nĩ tondũ ona matũra-inĩ andĩkĩtwo a mohoro nĩ megũkorwo magĩthiũrũrũka gũtigĩrĩra atĩ ona we nĩ wakorwo ũkĩheana uge waku wĩgiĩ ndereti yaitũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ thũgũrĩ ya mĩgũnda. No kwa ihinda rĩrĩ mũcoki ambe atũhe mohoro, niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia.
Nitago murikio amucoki na njira nguhito kumanyithie mohoro maria turi na mutucoke tuigire thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi. Uyu uri mwari wa guthomithia muingi mogwati ma kwiruta muoyo kana kwiyuraga. Kiugano kia ataramu a mitugo na nginya mucirie guku bururi-ini KCPA kinyitanire na maabitha a ruhonge rwa mutharaba mutune ni gitabanĩtie mathomo maya kuri arutwo a university na nginya thukuru cia kothi cia moko niguo kuhukia ngero ici. Maabitha aya maugite ngero cia kwiyuraga ni ciongererekete makiria muno gatagati ka andu ethĩ na makiria arume kumana na thogora wa iguru wa muturire na kuhotomio ni uingi wa meciria na riu magikiritana kuri honge itiganite cia kurumbuia andu ethĩ gukorwo ikihotora na kumathomithia niguo kunyihia kunina ngero ici. This month, the month of September, is the month that we observe suicide prevention. So as KCPA, Kenya Counseling and Psychological Association, we have taken up this so that we can observe and create awareness and sensitization to the challenges that people have of the mind that in most cases will lead them to committing suicide. Our young men are more at risk because them when they contemplate suicide, most of them actualize it. It's not like the ladies. But I also want to say that at the Meru National Polytechnic, we have not had cases of suicide for the time I have been here, except where we have averted cases of meditation to commit suicide. And we have had many of these cases where students, because of one reason or the other, wanted to commit suicide. Red Cross, we have had many response cases here in Meru, and one of the most rampant cases is the drowning case, where you find some of the youths are taking it to just take away their life, that we call suicide, in terms of throwing yourself into the river, and that's how we call it drowning. Hongana kwa munini wa President Professor Kithure Kindiki ni ateteire thirikari ya Kenya Kwanza akiuga wira ni urarutwo na akirang'ethanĩria thirikari matigio ũteti ũtarĩ na ũguni. Ona abunge atumia akaunti itiganĩte nao magĩthiĩ na mbere na gũtetera thirikari makiuga nĩ ĩkoretwo ĩkĩrũmbũiya mabataro ma mũingĩ. Mũrũgamo ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Minister Geoffrey Ruku na Governor Susan Kihika wa kaunti ya Nakuru. Gishimo Joseph ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Kidiki akiaria hingo ya mucemanio na atumia atongoria ngiri kuma kaunti-inĩ ya Laikipia gwake muciĩ Rondone Tharaka Nithi ni atongeretie makinya maria thirikari itacuketie ma gucokio gitiri mwena uyu akiuga kuri na maciaro. Kina mama munasemaje? Ihinda-inĩ o rĩu Kidiki augĩte nĩguo kũhũra njeki wonjoria kaunti ya Laikipia nĩguo gwakwo thoko 12 cia kĩrĩu. Iko 50% complete. Si namna hiyo? Pale Nyahururu tumetangaza soko kubwa pale Nyahururu town. Ndio tujengee watu wetu ya Nyahururu kule west soko kubwa kama ile iko na nyuki. Ni athiĩte na mbere na gutetera wĩra ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩraruta akiuga atĩ ya Kenya nĩ makaiga thirikari kabiro-inĩ mwaka wa 2027. Hiyo ndio kazi ya naibu wa rais. Unasaidia rais kusukuma maendeleo kwa watu wake ama namna gani? Kwa hivyo ukiona nikikazana ni kwa sababu yenu. Ukiona nikipia bidii ni kwa sababu yenu. Wezesha mama. Kogia atumia bunge ya kaunti rungu rwa kĩgĩna kĩao kĩa GAF na macemanĩtie kaunti-inĩ ya Meru mũbango-inĩ wa wezesha mama na rwĩmbo no rwa kũgathĩrĩria thirikari. Kwa sababu tuko na SHA, malipo ya bure, kwa sababu president wetu alisema anataka kila mtu aweze kupata matibabu ya bure. Sio ni tutam. Na Wakenya wote turudishe asante kwa baba na Raila Amolo Odinga kushikana pamoja ili wasimamishe nchi. Atongoria ya moete mweke ũyũ gũkũmithia wongerereku wa mbara cia kĩmũciĩ ciana nini kuohanda gatagatĩ ka maũndũ mangĩ thengia wa maũndũ maya kwarĩrĩrio gwa kahinda karaya. Na serikali ambayo iko hapa tusiangalie sana wasichana ambao wanadhulumiwa. Tukiangalia wasichana, tukiangalia wamama, tuangalie pia kwamba kuna vijana ambao wanadhulumiwa na wanadhulumiwa na sisi wamama. Kwa hivyo tuachane na vita vya nyumba. Vita vya nyumbani si mzuri hata kidogo. Na vijana wale wako shule, ukiachwa unaachika.
muthia thirikari kuhitukira minista Joyfrey Rukuni yaniriire kwambiriria kwa mihango ya kwandikithia andu akuru na aria makinyetie miaka 70 guthie na iguru mubango-ini wa Inua Jamii. Watu ya idara ya social protection wataanza kufika katika mashinani kufanya registration ya wale ambao wamefikisha miaka 70 kwenda juu, pia wale ambao wanaitwa PWDs, wale ambao wanaishi wakiwa na mashida tofauti ya mwili pia wawekwe katika ile orodha. Handu-ini ha Inooro TV, Jetagwo Gishimo Joseph. Giuga Shimona riboti yo kugashira kwa rira ria giuteti bururi-ini na nginya bengi nene ya CBK guthii na mbere na kugoithia gikiro kia uheani wa ngombo no mama maundu maria magwetetwo ta maundu maria riu matumite thuguri ya migunda gucokereria o kahora ri ruhonge ruru rukoretwo rugumeirwo ni mihiga kiheri anyiti itemi ruhonge-ini ruru morete thirikari gutigirira kuri na thayo amu mirurungano iria ikoretwo ku ni ikoretwo iri muhinga munene hari uigithia guku bururi-ini. Kwa ihinda riri turi thaa ici ni undu wa stability iria kuretwo kuo kana ni undu wa uria turona maundu marathi meigite in terms of even the political stability no uria bururi urathi ni turona a Kenya ni marathi macokereire ndeto ya kuigithia na tugakena muno ta gukwa gate path riria uroka ukenyitira kaburoti gaku ukanjia kuriho kahora kana ugaikoro wina handu uguo tanyite to pesa oko kaigirira undu ucio ni turathi tukionaga ni urathi ukihanikaga na tugakena muno tondu thiini wa real estate ni tugaga ati real estate ndiri hindi iri ate kwa ihinda riri turi na ihinda riu rihetũkĩte ta riu thikũ itarĩ thiu mũno nĩtũronire Central Bank CBK makĩgũithia interest rate ya woi wa ngombo na ũndũ ũcio nĩtũrona nĩ ũrathiĩ ũcũngĩrĩirie a Kenya aingĩ gũkorwo makĩoya ngombo na gũka makaigĩrĩra. Na muthia murugamiriri wa wodi ya Shanzu gicigo-ini kia mbunge gia Kisauni niwe Alan Katana na ikitio ngono ni maabitha a borithi mwena wa Mombatha agitabania mirurungano. Katana ari hamwe na gikundi kia Nyanake marurunganite merekeire ofici-ini cia gavana wa kaunti ya Mombatha niwe Abdul Somad Sharif Nasir gutwara mateta mao megie ngucanio ya mugunda mwena wa Kisauni. Andu angi mugwanja nao ni maikitio ngono thiini wa mirurungano yo kuria matanyitwo gukinyio igoti-ini muthenya wa umuthi. Komanda wa borithi mwena wa Mombatha niwe Peter Kimani ugite maabitha a borithi matigwitikiria mundu orothe gutabania mirurungano atari na marua tauni-ini ya Mombatha. MCA ako korokoroni pamoja na watu wengine 7 wanakuwa processed kwa makosa ya kuandamana bila kibali na watapelekwa kotini kulingana na sheria. Right now their statements are being recorded, they are being processed na wataenda kotini kesho. Wananchi wa Kisauni wana matatizo ya ardhi na sidhani kuvurutana kutaleta suluhu. Kuvurutana huku hakutaleta suluhu. Hakutakuwa na jibu. Jibu ni watu kukaa chini na kuangalia tunatatua vipi matatizo ya ardhi kule. Wananchi wanataka sana, wanataka ili tatizo la ardhi litatuliwe. Na nawaona, mimi nawasikia. Muhimu hii process ya mapping ianze kufanyika kila sub county. Tusingoje mpaka masuala kama haya yaweze kutokea. Ya pili, wakati huu tunapata kuwa wale wanajiita mabwenyenye wanachukua advantage kwa swala la ardhi kuweza kutumia power of attorneys ambazo hazijakuwa registered kuweza kufurusha watu na kuweza pia kufanya maendeleo kwa mitaa kama vile Chuda. Riboti yo kuma kuria mwena wa Mombatha ni utukurikia nayo mohoro maitu na njira nguhi thiini wa uga waku nigetha tuigire thiini wa ndereti ya thuguri ya migunda maria mothe mahutanitie na thuguri ino no twaririe kuhitukira Inooro TV mutambo witu wa ukinyanĩria kana nginya namba yitu ya ndumiriri nguhi 22488 gutwara mukiro ri ungi wa studio kuri Wambui nigetha tukurithie thiini wa ndereti ino. Ngatho muno mucoki ni tondu wa gututwara wega mwena ucio na toguo wauga muthenya wa umuthi riria turakorwo tukiaririria ni ndereti igie thuguri ya migunda na thiini wa studio turi na mundu ugwitwo Fred Kahura uria ni mwendia wa migunda. Karibu sana thiini wa Inooro TV na hihi no nyende ukorwo kiamba gutucorera mbica uria wakorirwo ukiingira thuguri-ini ino ya migunda tondu hau kabere to kuita mumemerekia. Thengio muno Wambui wa Macharia ni undu kunyamukira rucini ro muthi ona gukorwo ngigena guko Inooro. Uyu ni muci wa utugino otana
togwa korwo ukiuga tago Fred Kahura kuria matanjwe gode mugamiri munene wa company ya Golden Dreams Land and Properties Limited na wira witu munene horo igie kugura migunda gutinangia na gacokere ginya Inoro TV gatho gukware mes tondu ntuko tukionjorithia kuo na tugakorwo tukiona umithio o kundu guku oro hau no ndikoragwo ndiri munene kure kana thini wa committee ya rohonge rwa cirithania kure gutu Gatundu North riu koguo maundu macio mothe tugwakorwo kinjuri ni ati transition kana uhoro wigie gukorwo kiuma gitini giki kio memerekia ukorwo kingira thini wa undu ni ugukorwo ati ni ukorwo ugikuruhana na andu oro igie mathina maria makoretwo kuo toguo topic ya muthenya mothe iri na gutigira ati no akorwo ukimahingia njuge wa mbere ni thina uria ndambete kuona tondu nie wa mbere ndambete bia ciakwa cikanywa kagera igoregi cia mugunda tufece tore tuothe ndatira ngisave tumemerekia ri tumirire na mundu umwe riu koguo undu ucio ukorwo kindura muno na ngirigwo hihi tugakiumirira ku tondu kire gituma mundu erutanirie muno ni gutigira ati ni agacirithia muturire wake oro hamwe ndakana gicoka kuria twakiumite kana kuria tukiumite especially kuria igegania wana ni wirega kundu kuria turi Gatundu ya rugongo ya turi ga mathiko kundu tugithika murata witu koguo thino hinyaru-ini ure kiuga ati ni ngunda gwa korodi na handu hako tondu uti kindu kiega ta gukorwo ukiuma handu hanyu ugie handu haku koguo tufece twako tumemereke tuothe ri tukinywa kagera wakeri thini wa metha ya mohoro nginya hau ikarite ri andu monaga mumemerekia makona mathina mao ni masovu na to andu a kawaida nginya thirikari ati undu wothe ungenda kumenyekana no nginya ugere especially nyumba-ini ya mohoro nigetha ukorwo kimemerekio no ndocio ukorwo gitikirika no ukorwo ukimenyekana no ukorwo kiguikana koguo mathina maria maingi twamuka thini wa desk ya umemerekia ri ni ati mundu aragurire mugunda kuna aracoka ninge mbeca icio ninge ciratuka cia kura riu mundu akorage tiriri ithuĩ na ithuĩ mugututeithia atia and you see ni undu ucio ri ngiita kamucemanio ngiuga tiriri here mwe utangihota gukorwo ugisolve mathina makwene no solve mathina magwaku tondu riria wa memerekia uhoro wauga ati handu haha ng'ania kurathire kuraikuruka ati ni gukwambiria cira uhoro wa memerekia ukinyagia story ha ukinyagia news iyo hau koguo undu uria othe ungiucoka kuhaneka hau thutha-ini ri ni kurumirirwo no rio gutuka wa kurumirira ri ni mundu uria wina kindu gigwitwo kana mundu uria wonete thina koguo ri ngiure tiriri mathina mato ni maroka mebangite na maroka matiganite na maroka mathina wona weta mundu wa muria akwira maundu mau nitukurora ri ngiigwa reke tue mutharafa ucio reke tukuwe riu mutharafa ucio titiriri tuhingure mirango tuhingurire aya monete ruo na ithuĩ tutigire atiri ni twahinga murango reke ngoro ndo mwamboi kuega mundu umwe tu wa kuga atiriri nao ni nderutanie tutigire ati twahinga murango uyu mundu ungi rucio ndagatuka wa kurira nigetha ukorwo you see ithe andu umemeriki matikuonaga we problem solver now tukiona atiri let us solve it permanently ati twambirie horo wigie migunda twambirie kambuni ya Golden Dreams na twambirie hinyani twambirie mwaka wa 2021 it was about covid riria andu matageithanagia riria andu matahutanagia na riria andu nginya matonanaga ati ru no tuikirire haria tuige hai na ru hindi tuikunikite nginya guku maniuru na mundu wothe akoragwo mukwirwo wa murimu wa covid no riri rimwe vision ni hinyagiria mundu gwika the odds tondu kiria gituthinagia muno ni kindu gitagwo guoya tuki overcome guoya na tukiuga atiriri now from now going forward tukuhingura mirango kuria mwana wa Ruiru kambuni ya Golden Dreams yambiriria na twambiria hau na tugacokeria ngatho it's now 5 years and ugu nugo tukorwo tugika na iyo ni transition but it wasn't there kaudra ithika kuma kurihwo riu wambie wambiriria gwetha mbeca cia kwiriha na cia kurihana na hindi umenye atiriri ndui riu hau memereki ni titi kawira mundu arutite tondu mumemereki eciragia no ahingure nyumba ingi o memerekia muhuri wa mboco eciragia no acaria mugunda na kiambe kurima mboco mutwarithia wa ngari eciragia no oe karoni na kiambie kuoya ngari yake atwarithagie no menya transition ino yari ndito muno tondu umwe memereki-ini uthi ukambiririe uru utaragiria ndu bacon
ni kuga atia wina yo ground ni nginya ndia miyo ni reko ndio thorofea ati savia ru ndora savia kore kenjira gucia haria kuno okite machine stiganete na tucokerege gatho tondu maundu mau ni maroka makihingaga o kahora yes no watira ni miaka 5 kuma hindi ria wambiriirie na tiga thina uyu wa gutunywo mbeca ri hi ni ukona ta a Kenya makoragwo makimenya ni maundu mariku mundu afati kurumirira ni maundu mariku mundu afati kurora hindi ria itua ati ni ndirenda kugia na kamugunda handu andu ingi matitaukagwo na ona gacati ni kuri kuga miaka 5 andu mahota gwiciria no ya ikoretwo irio miega swift ona no tutuganite maundu matiganite no mostly nyambe gucokera kiugia kuni ati mu Kenya rire aigino ikinya rimwe tu tondu thabari ya wigithia he haria no nginya yambiriri no nginya wambe umenye no urakwenderia no nginya umenye niki uragura no nginya umenye ni horagura no nginya umenye mutaratara ucio uria uguthie na reke ngwire to mu Kenya ona ithuĩ nĩtuonire thĩna oho mũrĩendia eni tũrĩendia ona ithuĩ kambuni ya Golden Dream tuonire thĩna ho tũgekĩra mũndũ mbeca na twĩkĩte due diligence maũndũ macio mothe no gakora he handu hihi twahĩngĩcirwo nĩ ũndũ wa kwaga umenyo nui uhoro wigie kumenya maundu maya ri here mu mundu amenyaga rimwe nyona wira kuhana kare wa kihiko mundu umenya kama waingira riu haria muciari akwiraga riu kairi tugakwa riu umenya wathie kure urugagira muthuri riu uria wetaga muthuri ukoigwo ni agaruka maundu macio mothe uguo no gumawira mothe makoma hana he maundu umenyaga we thiinie no tikuga ati ni wira muru no kire gibataraga ni atiriri tondu tukiuhigite ni uhoro wigie gukorwo gika due diligence ati ginya we ukiambirie kabuni ukuga ni ukwambiri he haria wagi nuko ukoro kiambi especially ukigura mugunda ri ithuĩ tita kabuni ya Golden Dream kindu kiambere twamba gwika twamba ku identify mugunda no ri kinya thidiga nake uria muguri nake amba ku identify no uramwenderia aka identify atiriri kabuni uragura nayo ri urenda kugura nayo ri ni kabuni etagwo Golden Dream for example kabuni iyo ri makoragwo ku makoretwo ku kwa ihinda rigana atia andu mariga atia uhoro wao nia ene kabuni no and you see these days maundu mahothita muno tondu mane maundu thino apoto wina thimu yaku we mucini confidently you just ukwikira ritwa ria kabuni urore yambiriirie ningi ukorwo githie thino wa nenda-ini urore andu marauga ati iguru igi andu acio andu aria magurite actually even ask for data thino wa kabuni ndukagwitigira you see kire hete thina na mathina maria andu ingi haria monire thina especially agurire ni kuguraga mugunda karitha ati urenda kuiguira Fred Kahuratha nigetha ndakae kurarira reke nguru undu umwe theo icoka gucungiriria mathina maria macokaga gukora mundu agikora thini wamo ithuĩ ri ndakura atiriri tweka stakati-ini kauga uguru wa migunda ri he mugunda twathire na tukiigirira reke njuge no nginya umuthi uyu turi na cira igoti-ini njuge atiriri thina ucio tutiawonete na thina ucio tikuga ati ni ucungiriirie andu angi makorwo mena mathina especially andu ari hihi makigurite hamwe na ithu aca kiria twambire gwika ni kwamba gusolve mathina ma aguri because mathina maria macoka kumira thutha-ini ni hindi iria andu kana mundu ambiria kuga ha story number 1 story number 2 ehne murakimenya njiguira itha twambire kugutha kiongo twagutha kiongo tukuga atiriri reke twambe tuthathaurire aya twambe tumeherie mugunda-ini uyu tumacerie mugunda-ini ungi and it was very costly tondu umenye uria ni kugura ugurite wafoco ugure ungi nigetha ukorwo compensate andu aya nake mugurire arikia guthuthuria ikinya ria mbere ya kumenya no uramwenderia ri acokaga akaenda kumenya itanamba gwika search ya mugunda ucio ri reke nyambe thie ground andu magura migunda ni undu itu mistiganite gitumi kia mbere wambe wa macaria kuri mutumia ugikorwo agereire thina kana kuri muciari kana kuri family ikuregire thina gi kuria kwao wakora gatiriri moranirie brother na sister maundu especially maundu maige muhaka kana ugikorwo atiriri mwana ucio aciarirwo mwana wanja ni kuri mutumia uhikaga na mwana ucio kirwa atiri guku ndukegwatira igai na maundu mahanikaga muno nake athie ngai akimuonekanira akiuga atiriri ni ngoda guthamiria family yakwa handu hangi koguo kinya ria mbere kana itumi kia mbere kiria gituma mundu agure mugunda ri mundu agurage mugunda na gitumi kiria we mwene kuri mundu agura mugunda akorwo agithamiria family yake na mathami na mitore yao ikorwo igithii na mbere wakeri ni kuri nake mundu ngiugura mugunda ni undu wa kindu gitagwo speculation
ati aweigio hau thutha-ini ni akathoroka naguo mbeca kana ni agatigira njiarwa ciake kana thutha-ini ni agakorwo akigaira ciana njiarwa ciake cira atiriri haria kuria gwitu gutiari kindu na mahitia maria mekirwo ni guka ni mongoda turunge nigetha nani mutikanugage ati mathina maya no ni ndacoka gukorwo ngimucungireria mukoro muri namo toreke ngure one of the mistakes kana one of the mahitia maria maingi muno manahanika kuria ciarire twana kona hau gabere ni kuingira guku taoni ukamona ya mena rabero bottom ni kana igu andu mena rabero bottom riu andu acio othe koguo wakora mathina macio ri nake mundu igu atiri ni ngura kugura mugunda koguo no nginya u identify uragura mugunda niki koguo thie ground umenya atiriri mugunda urira kugura ri ni kunyotora nyota ya kiria kiratuma nyende kugura mugunda uyu angikorwo nda kugura mugunda wa ungiaka muciri mugunda ucio ni ukunyotora nyota yaku tondu ukenda kuaka mucii wa muciri na wina family ri to nginya ikona thukuru to nginya kana access ya farafara to nginya ikona security to nginya ikona neighbors ungigibatara tufa kana banga kana hihi thanwa indo cihoanago ikana mwaki ndo kana muri nini kana nyene mwahoyanaga kana watu magoka hoya mwaki kwangania kwa nyina wangania koguo ri maundu maya nigetho gwatio ri maundu maya ni gutungana namo kana me kunyotara nyoteyo koguo no nginya wambe uthie ground one kana kindu kiu ndirabatara kana kindu kiu ndirenda ri no gikorwo gikindeithia kuringana na ibataro riakwa warikia kumenya uguo ri aikoro no waiganira ri na nyotere gutumite uthie mugunda-ini ucio tondu kuri maguraga makera kaikare handu hagwa mbeca ikare bengiri reke ngure in 2 years because especially kuna rira rega no rira kuna rira rega gibiacara rira especially gutena maandamano ndoigwa mucokero rira mbeca irathiriuka kindu kiria kiega muno ungikorwo gika ti kuiga mbeca bengi ni kugura mugunda tondu mugunda thini wa mwaka wabatageria na value ya kuma 60% per annum koguo aikorwo wagurite girigana rimwe rim koguo muico wa mwaka ukine kindu girigana ya 50 kana girigana ya 60 nona mbeca icio ni ciambia guciara ni ciambia kuongerereka koguo ni kuri nake mundu uguraga mugunda agakorwo biacara-ini miaka 2 miaka 3 miaka 4 miaka 5 guka ndenda ngurenge hanini tobe tuthie mwena uri ungi wi mucoki ni tondu mwena uyu tutire na Fred Kahura tu turi na mugeni ungi uretwo Dominic Thuku na tondu ni arikia gwikinya ndenda tobe tuthie mwena uri ungi wa studio nigetha tumenye nake mucoki ari na hi kana nime gukorwo magituthathaurira mamwe ma mathina maria mundu gwitwo Kahura akorwo akigweta na njira iria hihi a Kenya mangikorwo makihuthira gutigirira ati matina kungio wara na mbeca ciao itinora hindi ria mundu eciria kana atwitua ria guthie kuigiria tiri-ini mucoki mwaro ni waku Egimeno wa boine mwaterefaiga muno cine ithimukiro uyu ungi wa studio gukorwo na ageni eri no umwe ndina ke kwa ihinda rini thorofea o ikene ta kigathi kionywe ni thorofea na gikuyu rimwe ni metagwo aturi a migunda ni riu marora haria Beacon ihitukiire na makiri ugu ningi ntuko tukinyitana na wakiri o ikene ta Fauru Kagiri na kene ukorwo kenyitana nithu nigetha tutaririe riria kwagia na cira iguru rigie mugunda kana taito kuma kana waturi wa mugunda kana muhaka macini macio makorwo magiterefwo na njira itariete no mbere ya tukinyitana na wakiri Paul Kirago tukorwo tugithina mbere na dereti na thorofeo ile twina ke muthenya wa umuthi karibu sana guko studio bona kigathe thank you bana mucoki thank you muno asante sana ni ukoretwo thugura-ini ya migunda kwa ihinda uri ta thorofea ni moritu mariko kana maundu mariko wona makirehe mathina thugura-ini ya migunda muno makiria twathine hari waturi wa migunda eno thank you muno mucoki ni thank you inoro ndi wako hekanya gaka njuke thore horo wa migunda na thiria mbere kwa tuthi handu hanjukagite no gwatira munene muno thinya wa migunda kana na tawari estate ni ukorwo ati utikona transparency ni ukora mundu njitikiria hanini tukanike ka microphone ga kodera menyirio kena gathina kidogo no ririkana ntuko tugutwara kuria matura-ini matiganite tunyitane na andiki aitu a mohoro matumenyithie iguru rigie uri andu makoretwo makiguru rigie thugura-ino ya migunda ni gukoretwo na macira maingi muno kuri na andu mahitanetie magatwarana magoti-ini kumana na mathina kana morito maya ma migunda na ningi thirikari mwena ungi kuhitukira ministry ya migunda nayo ni koretwo kiurio kana kuri undu ingi kana mitaratara kana ingihaika mitaratara kumana na macira maria maingi hire rimwe kaigua andu makiuga ni maiyetwo migunda ni kambuni tiganite aria angi
magakorwo makeigithia muno makiria aria maikaraga nja ya bururi makaigithia magatuma mbeca guku bururi-ini ugakora mugunda ndwagorirwo guku kana kambuni kana mundu uria amwite ne kumugurira mugunda undu ucio ndwakorirwo ukihanika tuko tukihutia macio mothe bona kigathi thii na mbere riu kama microphone gaka niko wega Thank you very much. Ni gutageithia mwirori wothe wa Inoro aturamenya mo mothe tutoketha wa kionyo kuma kuria Kikuyu trofea wa migunda na woria kiuria kia muno na kio nigio kirareheta wale mwari na ugwatira wiho ni ati maundu megi migunda mana kona dispute nyingi muno na dispute icio kanaga gukorwo ati aria maragura migunda matithia wekanya mwetagwo due diligence wega ni mathia makaga gukorwo mena utuiria wa kumenya mugunda ucio magura mugunda wao na andu a Kenya makorwo mena kana uregetagwo kwamba gwika ati ignorance ati no ecirio etaitu na thionio na thio ero no wenderio mugunda taitu ya haria no ndenda ku improve andu metagwo surveyors mathima kumuni kana mugunda ucio wagura kana niguo ucio ni ukora mundu athia tareme murimo kuria ciato maita maingi moka makora migunda na kure na gugu no in real fact akora mugunda ucio haria agurire riria gacoka ni yoke Kenya akora mugunda ucio haria kwitwo ri aratoro kilometer ithano kuma haria esite niho na ni hakire hathina uguo issue ya dispute ni koretwo nene muno na makiria ria andu maragwa migunda egi succession ati mwene murani akuire na marabatara matore mugunda ucio mawendie ru from the initial stage na ni ukora ringi mundu wa ni athigira mugunda wake mbeca no family wiria erendia mugunda uria makore gi mutumia ucio muthuri ucio na atumia ta atano na he mutumia umwe hi wake bita gukiura ria mwathi kwa mugunda ucio na ni mwendie mugunda ucio akambie kuimira hindi igoti-ini ni ukora ringi court cases ni nyingi cia migunda kurigana uria mundu ebangite na akaukorwo uri wa mundu thiaga atia riria mundu aregio mugunda ni maundu mariku mundu aroraga wathie na ni njiguire kahora kigweta undu ucio mukirori ungi wa studio atiriria werirwo mugunda kai kone no agura mugunda mundu akwira mugunda wi kundu kuna thie we onere mugunda ucio wathie kuona mugunda ucio tori mukora kiwanja tu kinene gitare kindu ri uri ta thorofe ungira mundu arongoreri kana arore maundu mariku akinya haria site-ini wa mbere gutiri mundu tana ujuzi wa survey wa dafati guthikuyo ni mugunda tondu mundu no athie no ye mundu witagwo broker na athie mutore kuria kiri mambogo mundu kumura waku nekio onaga survey ni a very major component thini wa endi wa migunda na kuri wa migunda ati wathi kura mugunda amba wa mbere survey na uthiko wa kiri so ni githio survey ni ahota ukona githomo kiganu ya guthi kuya mafu ya hau wa muonia na ne kanya mwitagwo due diligence abe athie kuria wabici-ini cia thirikari cia migunda neke search na maita maingi kinya mwitagwo green card ngura ihana ta thakame ya mundu ria wathi laboratory ni kuhea ka history ka mugunda ucio waimite ku mamu waimite ku na namba yo waimite ku ona kona ka VAT aya no kuria kana hi mundu ucio ni wa proposal barabara ya reri SGR hau kana barabara ya bypass yagerete hau uguo kana ne ma compensate ro mo macio mothe ni kura kana mundu ucio wari wa thirikari tene usawani joke heano no compensate maundu maingi maheanaga uguo riria wamba kugena green card ni kuya historical na survey niguo wira wake rutaga oima hau ne ugithie kura wa survey of Kenya agore mafu icio acoke ningi tha ici turahuthira technology iguru muno na GPS na Google Map ni tuguta gutwarinya hara mafu mugunda ucio ukiri na no tiro kija ati hari uri wanengera mafu yaku na onengera taito yaku survey no hote uthinya haria mugunda uri then acoke ningi go fixe beacons to no onire issue ya migunda maita meri dispute kule dispute ya boundary na ni hari dispute ya mugunda wenyewe wakorwo boundary na gathina he mundu ahatekire na akore ingi mura situgo ti hau ukiri uguo survey ne ukunia mura niguo cio acoke ningi akunie beacons cia kona ciothe na akunie mundu ucio kana viable ka ti viable ningi survey ne amenyaga ona mugunda ucio ungima bia cigana eto no ki he value tario survey no igire kumenya mugunda ucio kurigana wagete mi udene ori ha imaga undu muna na ndugake ukirigo ni andu acio makiriganaga koguo survey ni uguthurimira uhoro igie beacon na mihaka na gwikire valuation ya mugunda ucio survey ne ku estimate value to maita maingi ri kuno kwa tura surveyaga une kura mugunda muna wendetio bia cigana ona uguo ngorerio mbeca ici ri ni waringo une ukugaidi uria wikate ukugura riria andu mathie kugura mugunda kana wathie kuigithia muno makiria na kambuni tondu migunda ya kambuni iguraga kiwanja kinene kana mugunda munene wakora kambuni ya mugunda wa ika 50 60 70 nginya igana
mugondo cio gacoka ugaturagwo no taito ni imwe matha taito na taito no aria magura broti guku thiini itikuma ginya riria broti cikamba ciendio ciothe mutaratara ucio ukoragwo ugitabana na njira mutaratara ucio wari ku kahinda keho na ndireciria wana Dominic Torwe haria ni member witu wa ikundi kia Resa na mundu etu kahura na tene ndi gukurathiaga no ria kambuni ndio ganire cia tuka kindu kimwe na maragi na wigiriki munene muno wakuga ati riu kwathia tene na tukiuga mundu wothe nigetha agure mugunda reke ambe one taito individual tondu korwo wari kuo tene kahura na savia ni matire makiakizo muno ni ukora ati mundu agurire mugunda wake ugu wangweta na gatinangia kienyeji kana kana savia gatinangia no da process taito isi nyinyi 70 by 100 we wathi kura mugunda wathi kura aboe mathataito abe wega search nayo riu ikamega tetano uyu kari urerwa atiri na charges cia twago charges ri no matukugera mbeca iriku riu tuhutha huthite maundu macio mothe na tuna kambuni ya Resa na tuna masavia mekere kundu kutuka magaidi koguo ndreciria as per the way you seated here ndigwiciria hena maundu maingi muno megie ukora migunda utigire menyinyi hihi turagiri gwika atia utwa nayo no turakirika kambuni cia real estate na cio cikahena taitu mundu ithio ogoni mugunda fulani ogoni ni BCD ogora mundu ucio namba D ne munengere namba ya mundu ucio athiiketa search yaguo na muoni hau niho na tondu gukoretwo na macira maingi ma ona mundu ni athie kuri wakiri kana broker akahenio na ti matharufia mothe marutaga wira na uigirereki matharufia mangihenia mundu ate matharufia na mo gwiciria ungithio kore thiini wa Survey Act Cap 299 ni heanaga regulations cia maundu maria tubati gutuko tugika na ntukina mburi itu itagwa SK iria tugaida gora tuwika ate tuko turi andu wega na mundu mwana no mwaganu ona nguraga ona ndagitari no ko ndagitari ni athomete no nake na kawanu ka mundu mafrani gutiaga mikora no kore kwi mundu wa kambuni yanyu no tumoko tokuria mbeca no ni turathi uko na body cia survey ogonta kula witu iko tuna surveyors meku uguo ogonta kiabu tuna surveyors uguo na mundu aikona kaundu fulani turamwira tia guthi mwena ucio ragithii uguo na tutionete of late tondu riu na surveyor wa movie no gaida surveyor wa rucio na utiri hingo ungia mafu na surveyor oke ningio ne difference tondu measurement ugo cima 50 no withomaga ugo surveyor ni professional imwe ikorwo iguru muno na ndikona horo wa ati wa kuhitia ihitoko na high precision thini na accuracy ya iguru muno niga mundu agithie kuigithia na gwaka ona ngo nyumba ya gorofa araka amenyete ati hau aka ni permanent uti mundu ka muthengia na uti mundu ka dispute ati ya muhakania ni ekete ati ni athite kwene ni nyona taru madagitari na nginya mawakiri taru wakiri ungire kumenya kana wakiri ni wakiri wa mane guthire wenda-ini wa Law Society of Kenya umenyekana ni mwandikirie hau ndagitari ni ukorora namba ciake cia KMPDU kana KMPDC matharufia kuri undu mundu angimenya ati aikondera he thorofia wira ri thorofia wa mamwandikithia mundu angirora ku ni tukona site ya ISK Institute of Services of Kenya na ni ugithio akira portal-ini ara makoma accredited na ria approved assistance na licensed surveyors meho othe na ni guti mundu ugithio atura mugunda atari mundu na utana maroma mago atura mugunda very few no akori ya thesa office ingi ne orihi ni harina kata karupu ka mundu batocio thank you muno kambuni cia migunda he kahinda irakoretwo ikihakwo ndoro ni kambuni ngeire yumiria ukaigwa kwina uici wa migunda ukaigwa ria andu mathire ginya igoti-ini andu magumeire ginya kambuni ici makienda makoro magicokerio mbeca ciao na ona gutuka wina riu kambuni cia migunda ihana ta inyitanite nigetha ikorwo igitheria ruhonge ruru ri ni maundu mariku magarire kurongorerio nigetha mwihoko ucio korwo gicokio tondu mwihoko ucio kati kambuni icio ciothe ni ikigatwo ni anyitanire na ndirate go point out maroka na bylaws yao na maranyota na maigate ino ni katiba yitu na marahana mekana ate kambuni yothe igathi thini wa Facebook kana social media maigua ate he mundu wa claim ate ni atunyitwo ni kambuni fulani ni mari na andu metagwo councils of elders na councils of elders matagwita andu acio aene kambuni makamoria kana matunyanite na maikome na mathuri moneka ni matunyanite ri uria councils of elders mareka thini wa Resa to party ya councils of elders thini wa Resa ni turamera kumwanirira kundu guothe
na mũcabithio maũndũ manyu mothe na mũtigacoka kwendia na mũtigacoka gũtagatha thĩinĩ wa nyamũ ĩtagwo resa ĩyo ya Association of Estate na so far so good nĩ muonete matokeo marĩa twĩ namo na andũ manyitanĩte me kĩndũ kĩmwe rĩ nĩ hinya mũno matunywo mũndũ ũcio aratunyana ti member wa resa surveyors me kũu na kwĩna aigithia mĩgũnda makĩria kũndũ kũu koguo kĩu nĩkĩo kĩhonia gĩa bũrũri witũ wa Kenya haya tugithi na mbere na ndereti no ririkane ningi makĩria ũguo tũgũtwara kũrĩa matũra-inĩ tũnyitane na andiki aitũ a mohoro kũrĩa andũ marĩ igũrũ rĩgiĩ thũgũrĩ ĩno ya mĩgũnda ndĩhanĩkaga tu hakuhĩ na mataũni Nairobi, Kiambu, Kajiado nĩ nginya kaunti-inĩ itiganĩte nĩ tũgũtwara kũu kahinda gatarĩ haraya na ũkwo ihinda rĩrĩ nyambe ngũcokia mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambui na Kiatindĩke. Nĩ ngatho mũno Mũchoki na tũrĩa tũkwĩrĩire mwĩroreri witũ nĩ atĩ mwena ũyũ tũgũkorwo tũgĩkũrehera andũ arĩa makuruhanagio na ũhoro wĩgiĩ ũgũri ona wendia wa mĩgũnda na nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Dominic Thuku arĩkĩte gwĩkinya karibu sana na no ũkĩgeithie mwĩroreri na no nyende ũkĩmũgeithia wambe ũtũtarĩrie harĩ karũgano kahũra tũhe agĩtwĩra atĩ thũgũrĩ-inĩ ĩno ya mĩgũnda anekora moko-inĩ ma tũrĩa nĩme hihi we wanekora hau. Thank you muno. Erori Inooro TV ndakena muno gukorwo guku na pole sana ndacererwo kidogo. Hamarito jitagwo Dominic Thuku wa Mburu ngode murugamiri munene wa kambuni yetagwo Home Point Investment Limited tukirendia ng'ũndũ no by training ngoragwo ndi scientist ama medical biochemist na koguo hek haria ndambĩrĩirie nĩguo nyigire ũhoro wa wendia wa mĩgũnda tondũ ndambĩrĩirie kũgĩa experience personal itanambia ũhoro wa kambuni ndio kinya handũ wĩna family ũgakinya handũ gaciari no wambie gwetha handũ mũngĩikara noguo nĩguo ndagĩkire na tũgĩthiĩ na my wife na tukiona mũgũnda na yatuonire mũgũnda gũthi kũria ũrĩa wendetie we gĩto ciarĩ cia kadhaa tukiheo namba gũthi kũhũra tũgĩkorana nĩ mũndũ tũĩ akiuga now it has even become easier na koguo na nĩ kũnjĩra akĩnjĩra ona itigarĩte igĩrĩ peke yake hau na nĩ weka wega mũno wanyita na nĩ ũndũ wa pressure ya ũkĩigua ciatigara igĩrĩ na wakĩra nĩ mũndũ ũkĩũĩ nĩ ũĩ gwake ngĩmwĩra nyamũ icio citigathiĩ ici cierĩ nĩ guoya na no akondia na mbia ciothe no ndaĩ na cia kĩmwe koguo na tiekire in due diligence o nĩ mũndũ njũĩ nĩ mũrata nĩ ngĩũĩ gwake nĩ njũĩ mũtumia na ciana koguo ai ndathire ngĩmwĩra he account na agĩkĩhe account gĩthiĩ ngĩkia mbia cia mbere no ngĩmwĩra rĩu igĩ gĩake ndirĩ ndĩrenda ku apply karũni sako koguo he time thiĩ apply kĩnjĩra my brother nĩ ngũĩ nĩcieherio nginya advertisement nyamũ icio nĩ ciaku thiĩ apply na koguo ngĩthiĩ ngĩ apply yake akerĩ tũkĩheo mbia after about a month na ngĩikia ciothe kũu na nĩguo ndakĩrehirwo tũratathi twĩho nĩguo ndacoka kũrĩa citirarĩ na taito karũgano koguo we ona ndũririe gũtirĩ kĩndũ woririe kĩũria rĩu rĩ ũgĩ ndũtongoragia koguo ndiakĩũririe ciũria nyingĩ na I was baptized by fire koguo rĩrĩa ndarĩkia ũguo tũgĩcora gũthiĩ nginya gwĩ architect tũgĩcora nyũmba itũ na tũgĩgĩa Thanksgiving nginya kanitha-inĩ mwathani nĩ aragĩkamire through twĩna handũ tũgwaka harĩa he haitũ no thutha wa tũgĩthiĩ twarĩkia gũcorerwo my wife nĩ akĩrĩ expectant akĩgĩa mwana tũkiuga ihinda rĩrĩ reke twambe tũtulie twambie gwaka hamwe koguo tũkĩamba kũrũgamia ũhoro rĩu maternity nĩguo mũthenya ũmwe ngwĩciria ũrĩa mũikarĩte mũciano gagĩciria take a walk tũhoterera twaitaa twaikaraga agĩthiĩ agĩtake a walk agĩkora nyũmba yambĩtie kĩainĩ gitũ mũtumia agĩciria ndeciria kũmũ-surprise akiuma maternity rĩ agĩkora kũndũ gwake agĩkĩhũrĩra agĩkĩnjĩra onokorwo wakenda kũni surprise no rĩu rĩ tũtiakiugĩte nĩ ũndũ wa twagĩrĩirwo gwĩka atĩa gwĩka hamwe maũndũ maya ngĩmwĩra surprise yake kĩnjĩra ndakĩona nĩ ũrambirie mwako niĩ nĩguo mũka ndombũkĩra ndiĩ ndakinyĩra handũ hau ndakĩrĩ ihenya tũgĩũka gũkora rĩ nĩ gwaka gũrakwo rĩu nĩguo twagĩthire gũgĩbuatĩrĩra kũhũrĩra mũndũ ũrĩa ona ndehithire njĩrire makosa ilifanyika no ndokoretwo warĩha gĩkĩ kĩngĩ ndehire
na roni ciere ai ndeira ciere na riu da jirika na nyambie mwako koguo nigai twikire horo munene muno toro na he mikora iho itakoragwo na thoni muno koguo ndarora ndarega hadi yakwira makosa ilifanyika my brother no ndina ingi niguo genuine niguo twara iriko na ngiheo nginya ngari na ngitwaro koguo ndathi yako hata ndirara akani manage kunyonia ni kitu ili happen na no guhe ito minyingi no riu gekire urenda nikia niguo gutwara even better gitwaro ingi bundles yaku ikwanyana na minje kama kiria githie ngero ngimera undu wa mbere I need the title karugano gakiambia tugithiurukania riu no ndari aicire ushikwa hapo shikamana ndiye de munyite na ngikiambia kuigwa to icio twiho tumwegie here and there nigo ndagithire kigeria ku ngiandika demand letter na andu na ndarega athi agacokia na wakili wake agacokia bicio na that is over 15 years down the line no getereire mbia no wetereire wetereire atikoine no ndakinainire no that's where now my nitwagithire horo ngikora amundu sai na case 25 ali ya aginye igoti-ini akirikio mention yakigambiro akahurio ni DC yako igwa ni giarore tio kajia aturirio ugo ndekire mathabu ngeria rais mundu uyu mbia ciakwa ni wakiri ukuria tonda kiria ngitahwo gutigohirwo nginya gia gutahwo ni gia gutire kindu gia tigarire koguo ngika mathabu makwa ngigira mathani uria uheanaga ri ahiringe koguo ngivithirwo ni ngivithirwo no ndagitigirwo miaka ena ngiriha mbia cia roni itari. And that's where for once, me I was a scientist. I was in Cambridge that time. Gesiria, that there is a problem. Todo issue, timodo, I don't matter kugura muguda. To is a basic need, shelter. They nane aduarea magite, ne kwa trust. Because me I was ready to pay. I needed the property. Kogu wale gesiria tere, hadu ao complain, not make a solution. And that's why for once now, for me, I went to be a solution in that industry. Nagiwa kile gira fatara todo ido siku na nidi eho. I want to be a solution. Na hone ho desiririe ona ni no dwike modo gukare he solution in our industry. Na hone ho dekorire ni ndathi ndabia horo wa wetha migunda na orokondiwe maundu maingi slowly by slowly for the last 10 years I've been providing that solution na wigirireki in my company. Yes. Ngiuka kuri we bwana Kahurare nwegwa thina waku noguo thina uria watumire ona thuku akorwo akigerera nigetha akorwo agikinya hau ari umuthi na ni thina akenya ingi muno makoretwo makigerera no kiuria gikoragwo kiriri kuri hindi ungimenya ate mundu ucio ni warara gukungia ndaigua koja we gwake kwanina gwakwa tofauti ni miaka tondu ni 15 ndaigua anyumiriria riu nie kumathambia ciro cio ni miaka 3 thaa ici riu koguo ni ndikumwa ni go withdraw we are still pursuing tondu kejuga ni cira ukire igoti na maundu macio no ndere welcome njega especially thini wa thuguru ya migunda tondu ni umenye ndamenyerete kuonanaga na bwana thuku ngimekira advertisement ko ni tubesa twakonda tuona wega na njira njega aso ndikidaso ndakora mundu oguo karia ni acietereire atweroka a certain hando na twira mugunda ni mwega na maundu mothe ni mega we no uraiga na msira 26 era wa 26 wakwa na 45 we waku ni wakaigana taga gucira no 40 kindu kogu no na ndoya ni andu makoretwo kuo oria mekaga ri they camouflage wona mona mundu mweru mamenya atiri ngania ni ngira turaingira ni nake nareke ngwire rureme rwao kwitigithia andu acio ni ndiame karike mahuthagira ni ndirama kogu and dogo bwana kigathia korwa kiuga when we formed the resa guciria this is one of the things twatunganire ithuothe twina common nero akora mathene nyothe mwana twaca twakora ri tuforaga no umwe riu to ni tofusana ko nigo ni wakwa wa 44 na turi andu resa we were around 200 something wakora oya 40 ri mario umurio na haha marakora ngania wakora tiriri ore njugire ri ti wira korogwo we muhuthu no ti wira muru no uri gugutonya ti kaundu raithi na ke muigithia ri
thina uyuri agire gwika due diligence no igwa maundu agigino step imwe tu ya kwenda kumenya no uramwenderia no igwa kwenda uyu akora mundu wa family na ndio tumenye no uratwenderia koguo ri umenye tiraithi ogwanjo tiraithi kumenya but urigira mundu rira kuigithania atiriri sometimes kabuni ni njega kajuga horo sometimes kabuni ni njega niki tondu ru tha ici ni tuko tufaciriire horo yi kindu gitagwo due diligence tondu menye tanagura mugunda ni tugura gicero togo mucoki makoro makiuga mono uri ungi tugura gicero kinene muno toba kuruhania mundu ugwitwo Sifo tukamurite muthuri uyu ni umui tukamwira ukana mutumia wake ukana mutumia wake niki tondu ni kuri sponsor consent sinagwo tondu menye boy child kugura mugunda wake mwana wake kugura mugunda wake kwendia ni inyue we na mutumia wake no ta njira atiriri ndungirugio ni kambuni ndungirugio wi kambuni nawe ugiurugie andu aya angi mekugura tiraithi tondu nona riu twikirite mikakati ya gukorwo ati ni turamenya na ithu enyewe actually before I think 2 years ago tutingirikanire twi hamwe andu akwende migunda to turoneka turabura ndaguta mikora iyo mikora iria ninge ni tuoka goforwo mwathani na ti kwenda tondu andu ni monete mathina kwa ihinda rihu muno actually reke ngoro ndumwe tukiamberia resari because I was the pioneer and also gioka githuro ta spokesperson ire nake vice chair nake kigathi muno rwa council of elders ire umenye twekora thini uyu ri twakorire thini wa andu 10 maragura mugunda anana ni marate mbeca ciao either through the companies kana mundu renda gukura mugunda individual to gwa korokio tukigate no nginya twekanyire ati tudongira twigire haha twi hamwe ndomere cingingirite haha ni tafari atongira hinga kwa ihinda no njugi atiriri kiri ingiuga kambuni ni kinundu wake tondu ni twikite tuweta caution tugithi kugura mugunda akwira muthuri roka gutwenderia mugunda ri niguo ne kana mutumia wake tumoragite turagite Sifo tondu twendekire kana mutumia ni umui na mutumia uyu ri niwe wake tondu hindiria kwina mbeca mundu no acarie gacungu no guhana no we kuri uthi uturutanie njuiri ucokeru we hake tiri wona kana ucio twambu uria moi no kure tondu he mbeca bata go transaction koguo nikio turagia Sifo tondu turagia Sifo na thuri tura niki hindiria mugunda guthi kugarurwo ri he bodi ni athuri ari itura aria makoro macaguritwo ni thirikari guikaraga cikaro cia ugaruri wa mugunda koguo niwe moe history ya mugunda koguo Sifo niwe actually the no the gumira wa mugunda ri Sifo no korogwe wa mbere kuria tiriri uwi atia uhoro wigie mugunda uyu history ya mugunda uyu umiuwi atia koguo ithu ba gwika uthuthuria mukinyaniru nigetha tutikae gucungiriria uri wonete ruo hau gabere no na tuonete ruo ni uru muno ogwo uga tuone ruo tucoka tuneane ruo ru kwi mundu ungi tutiko tugisolve mathina tondu ni ithu tugereire ona ngwici ona ngai matunda gikorwo agikena tondu riu ekuga ekonda muhaturire muthie mugateithia andu na inyu niguo mwenda gutonyia andu ri na ithu no twikore maundu ni wakora maundu matarathie wega thini wa miturire tukana micini itu no njugi atiriri no nginya mundu eke uthuthuria na niga tuko tukeheria guoya ri niko tafari no yukite niga tukumenyereke netiriri tumite haha twi haha turorete ku tondu andu maigwa mugunda wa gwetwo hana ata ne nyoka ona kamukwa akora tondu itha gicagi-ini ni kwendu marorania mihaka itha itura-ini kuri muthuri wa nengerirwo kindu hari uguo makigurana ni athuri atene maturana titu maikitie haha maturana kagoti keho matarutaga matura mathiriukaga ona mehoga ciana ciao muno itha maundu mau maikoro me maingi muno koguo ri thini wa maundu maya kana thini topic sto akoro mukirehana ndimocokere ngatho muno ri ni cia kutheko cigithathaura guoya uria wanakorwo thini wa uhuri-ini uyu kana thuri-ini itura riu karaniria na andu hino ni koragwo njira njega ya gutigirira ni njira imwe ya gukorwo gwiciria he tamwe ikoretwo ikihuthurwo thoni policy thutha wa guthikiriria ground na gwiciria uhoro ucio nginya thini wa uigithia ni undu wa bata ni uteithagia tondu he due diligence twikaga the registry na ki no uhoro ta na kinya ku kaundu karia karaheo na gatari kaimukana gakwaga itura-ini
na no gutire mundu gaga ungenda kumenya horo wa nona nginya kamurefi karia keho gakwa goitura matihena nagia ndugakaigino no thio weka mogurire nyama hau akwe story nginya mutumia wiho wateirwo ta wihoro wake na ciana ingi cigoka koguo he icio koraga atiri by the time you do due diligence mauro matiumirite actually gutire icio na he maundu kora aria mugunda wendi niguo horo waimira ndurari kuo tondu haria mbia cigingirira ne handu workate maimagira koguo ri ne tugaga horo ta nginya horo wa site visit ratwara nginya andu watwara rugako na haraka ona uga ni ukuingira washroom kwa neighbor kamuya andu monetio brotiri thio tu ni waingira washroom urie mugunda uyu umenyeka history here and there no ugicoka ku even another day so the point ni atiriri ground ni njaga muno kumithikiririo ri raiga koguo due diligence yabagia ground kuma hau yatheria nikio nginya kuga horo wa sifo then from there umetware thini wa registry like the other due diligence uri ya survey yagitutariria mwambe mujitikirie tuikirie oro hanini twambe turihe biru ciganona no tugicokereria tukomba tuthi mwena urio ngi wi mucoki ni tondu ndirona ta muongerereka nigetha makorwo magituthereria makiria iguru rigi thuguri ya migunda ndukehere mitambo-ini. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 54 254. View Travel. Dream, explore, discover. Taigiri wa kenda mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ithi thiini wa Inoro rucini makinyita ũgeni director wa Silverseed Properties Limited Samuel Bogwa nderetini ya wendia wa migunda tukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu, ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama sikiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811*404#. Werenda kujera ndo? Wene wani rere watu warithagia ngari? Na no hote kumumenya? Munene, njira mundu ucio no. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Itwacokereria ngatho cia mwanya ni guthi na mbere na kunyitania na ithuĩ kuma umuthi wona tukirikia tabarĩra ya muthenya wa umuthi ungikahenio ukigura mugunda ndiĩ nikigako kire na thina tondu umuthi tuko tukihutia ndwari othe mahutanĩtie na thogori muno makiria hari uguri na wendia wa migunda tukianjĩrĩria ni ngukumenyithĩtie ni tugukorwo tukinyitana na wakiri Paul Kirago ni wakiri nake akoragwo akirũmbũyania na maũndũ maya megie thogori ino ya migunda. Andũ aingĩ ni meraga muguri ati ugĩciria ũhoro wĩgie kũgũra mugunda ndũgatabani mũtaratara ũcio ũtarĩ na wakiri. Nĩkĩ bata wa wakiri ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ harĩ mũtaratara ũcio wothe? Nĩ ũkorwo agĩtũmenyithia ũhoro ũcio. Karibu sana wakiri. Thank you muno
Bwana Mushoki na ageni arege twina guku na karibu sana. Asante sana. Ndacererwo hanini ndagikinya. Ndukamake. Nikaba gukinya ucererwo gukira kwa gukinya. Nyuma igoti-ini no ndakirikia kabisa. Hari mutatara uyu wa uguri wa migunda. Wira kana role yaku ta wakiri ikoragwo riri ku hari mutatara ucio. Na ne guthikiriria uria ageni ara wina umuthi maria. Na ni maria maundu mabata muno. Na maundu maingi maria marekwo thikũ ici nginya nĩ endia a mĩgũnda nĩ maundu mangi mekagwo nĩ mawakiri hau mbere. No rĩu tondũ mathĩna mokĩte meyonganĩrĩirio ũguo rĩu nginya mwendia wa mũgũnda onake akĩgũra he maundu aramba kũrora. No hatarĩrio wega mũno ũhoro wa gwĩka due diligence, gwĩka search ya mũgũnda na kũmenya maundu macio mothe. Ndikwenda kũmacokera no nĩ kũgweta kaundu kanini ũhoro ũcio baadaye. No wakiri thikũ ici nĩ yongereire wĩra handũ ha gwĩka due diligence ya mũgũnda rĩu tũreka nginya due diligence ya mwendia. Koja rĩu hau nĩho haranjĩrĩria tondũ ona ũtambĩte gũthiĩ kũrora mũgũnda rĩ na ũrĩa ndaigua hagwetwo andũ aya tũrĩ anĩme nĩ ma cousins. Ũkoraga ũyũ haha ũmũthĩ ũkamũkora handũ hangĩ akĩĩ tondũ ũngĩ ni ka network ona ngugicini moko na WhatsApp group mebangaga wethi mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu wakora family tree iyo mundu family-inĩ iyo ri mundu ithuĩ twĩraga client handũ hau ri handũ hau ti hega tondũ director ũyũ nowe warĩ harĩa hangĩ kũrĩa gwathire o gũkũ ngĩgwĩthio ũguo. Na ũngĩeheria family iyo ya tũrĩ anĩme ũgũkora andũ arĩa mendagia mĩgũnda na njĩra njega nĩ meigĩte ona ndũgũtinda ũgĩka maũndũ maingĩ. No acio wameheria na nĩo marakoretwo magĩka ũhoro wa mĩgũnda mũno ta mĩaka 10 mĩthiru. No rĩu ihinda rĩao nĩrĩracokire rĩroka rĩrakinya mũico na andũ nginya mara maumbũra. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere. Hena judgment igĩrĩ ciraumire igoti-inĩ ta mwaka ũcio ũrathirire na harĩ jaji augire atĩrĩrĩ ona ũgĩkaga due diligence ũkĩinvestitaga mũgũnda rĩ harĩ mũndũ mũriganagĩrwo kũria ũhoro wa mũgũnda amwĩtire village drunkard. Mũrĩu wa hau ũguo ũrenda kũgũra mũgũnda rĩ mũndũ ũcio tathi mũmũrie tondũ ũcio nĩwe gũkũhe ũira mwega wa mũgũnda ũcio. Ũndũ wa gatatũ andũ arĩa maiyaga mbeca cia andũ na kwendia mĩgũnda hatarĩ ti andũ maumĩte kũraihu no andũ a itũra rĩu. Ũguo hihi nĩwe ũretua mwendia kana nĩ broker woria andũ acio makorwo hau the village drunkard ũrĩa judge amwĩtire nĩegũkwĩra nĩ njũgũna ũrakwenderia hau wĩmenyerere mũno nĩ ũrakwenderia ũcio arakĩendeirie ndeto icio ciothe cikoragwo hau mta hau kamba ũkarora ũguo. Ũndũ wa kana watho ugĩte mũgũnda wothe ũkĩendio agreement no nginya ĩkorwo yandĩkĩtwo no nginya ĩkorwo in writing na no nginya ĩsainwo nĩ mwendia na mũgũri na no nginya ĩkorwo na mũira. Mũira ũyũ no akorwo wakiri no akorwo ũtarĩ wakiri. Rĩu wakiri okagĩra haha ũkoraga andũ mathiaga magaikara thĩ makandĩkanĩra agreement tondũ mũno gĩcagi-inĩ andũ nĩ mendanagĩria mĩgũnda tugaga in good faith. Mendanĩria na ngoro theru maũndũ mothe nĩ mega na nginya mũndũ akoya deposit angĩona nĩ marehaga mbeca ciothe. No mwaikara rĩ o kũu gĩcagi-inĩ no kũgũkorwo na njũhĩga cigathikera mũndũ ũyũ wendirie mirioni 1 kũhana atĩa mũndũ ũyũ cigĩkinyirie 3 ndũke tũthi harĩa he wakiri tũthondeke tũthome agreement ĩyo nĩrĩa tũngĩmĩkanja. Na andũ othe marendia mĩgũnda nĩ megũkwĩra mandiraga na ũhoro wa mũndũ ũrathire gwetha reason cia gũkanja agreement. Rĩu nĩho wakiri endagwo nĩgetha agreement ĩkĩandĩkwo mũkorwo mũkĩrora risk kana ũgwati ta ũcio ũngĩgoka na kũrĩa mbere. Nĩ ũkaga handũ hangĩ ũkamenya twathiĩ ũũ maica nĩ ma Ngai. Mwendia no ahurũke tũtarĩkĩtie transfer na angĩhĩtia ahurũke mũtarĩkĩtie transfer ona angĩkorwo nĩ rabukĩtwo for registration na registrar ndarasainĩte no nginya yambe rũgamĩre handũ hana kĩa mũciĩ ũcio makanjia kũrora tũndũ
na hau niho riu idea cia gukanja agreement ciukagira iyo gakora mugutura cira miaka 30 na mutithia na mbere na riu mwena cira riu ndungĩigithia thĩinĩ wa mũgũnda ũcio ndũngĩaka ndũngĩrĩma no mũiguanĩrie nao riu no mũiguithanirie nao na kaingĩ andũ aingĩ macoka makauga sawa muthe mwendanirie nake milioni 10 tuongerere ingĩ 5 nĩ tũgũkũrĩkĩria contracts kaingĩ ũguo nĩguo gũthiaga ũgakora andũ nĩ maragayanĩte broti nĩ marakĩte na maraikaraga kũu mũgekora rĩu rĩ mũgwĩka atĩa mũkongerera mbeca icio mũkarĩkĩrio transfer kũrĩa kũngĩ bado nĩ gũgĩte horo wa judgment harĩ ĩngĩ yokire ya kuga title rĩ ũikona title ĩrũgamĩte ũguo rĩ tũkoretwo tũkiuga ĩyo nĩyo kuonania ownership nĩguo mũico wa ũhoro igoti rĩacoka rĩrokĩrauga aca title ĩyo rĩ no nginya twenjere kũrĩa yumĩte nĩgetha angĩkorwo harĩa gĩtina kĩayo akorwo hena thĩna rĩ itingi title ciothe ti njega na nguhe example igĩrĩ hena icio koretwo kũgũ ya mũgũnda wa kĩrĩma andũ matũrĩte kũu kwĩna nginya macukuru kwĩna facilities ciothe nginya thirikari nĩ ĩkĩrĩte thitima indo ciothe ciĩ kũu no igoti rĩrathikĩrĩria cira rĩrauga aca harĩa mũgũnda ũrĩa wendanĩirio kũrĩa thutha rĩ hena thĩna ũguo andũ aya angĩ othe rĩ gũtirĩ title mangĩonire tondũ harĩa kihumo kĩayo ti njega no rĩu acio nĩ magĩcokire makĩaria makĩiguithania nĩ mekuongerera mbia arafu makĩneo title ta mweri mũthiru kana mĩeri ĩrĩ mĩthiru hena cira rĩu ũcio rĩu nĩguo mũhiũ mũno wĩ haha Ruiru andũ nĩ mũgũnda ngũcirĩ ta more than 100 acres tikana 150 acres andũ makĩte nginya wabici ya kanitha ĩkũu mũgũnda mũnene mũno hakuhĩ na igoti rĩrarora rĩrauga contract icio ti genuine cirakanjwo contract icio ũguo andũ aya angĩ othe marakĩte na andũ maikaraga kũu mĩciĩ mĩnene mũno rĩu no monire stay kuma igoti-inĩ otherwise kĩrĩa gĩgũka next nĩ eviction kana magĩthi makinegotiate no mekwenderio mbia nyingĩ mũno tondũ rĩu mũgũnda ũcio nĩ ũtuĩkire wa goro mũno ũguo rĩ ndakuga wa investigate mwendia ucoke investigate mũgũnda na thikũ ici uki-investigate ũgũthi kũrĩa kwa registry nĩ ũthi nginya website-inĩ na nginya Kenya Law wethe title namba ĩyo mwendia ũcio ũgungu piũ ũrore kana kwĩna cira handũ kana nĩ kwarĩ na cira hĩndĩ ĩngĩ arafu hau hangĩ tene twekaga search ukauga ndagĩkire search gũkĩhana ũguo ndũngĩrũgamĩra hau no nginya ũthiĩ wĩtie nginya green card andĩke marũa ũrĩhe na 5,000 kwĩna 5,000 ũrĩhe 5,000 ũneo green card certified ũkorwo wĩnayo na in addition no ũrĩa tũkugĩte wĩke investigation ya title ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ certified kiugo kĩu nĩ kĩa bata mũno nĩ green card ĩna mũhũri wa registry ĩyo register akauga ĩno nĩ copy ya kĩrĩa twĩ nakĩo gũkũ wabici ĩno itũ arafu thikũ ici kwĩna sasa mĩgũnda ya Nairobi mĩingĩ nĩ converted kwĩna process ya conversion na nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ngwete kaũndũ kamwe kwĩna andũ mena mĩgũnda gũkũ Nairobi no nĩ agathĩtirwo nĩgetha mũndũ a present title tuĩko converted na mati convertete na ingĩmoria maharakishe meke conversion hena incident ta igĩrĩ tũradeal nacio hena title ya mũndũ convertetwo na arĩ ona title na he mũndũ ũngĩ wĩna title rĩu andũ acio mena title ĩno ũngĩ marathiĩ kũrora mũgũnda mũthenya ũngĩ rĩu nao ene mũgũnda marĩ haya na kwĩna andũ megũkĩte gũkũ kaĩ mũrendia marauga aca andũ acio morio marauga mena title na tũracaria tũramĩona no twathi kũrĩa tũrakora mathire magĩkanja record iria ciarĩ registry present file magĩthondeka file ĩngĩ ĩyo nĩyo ma present title ĩgĩkwo conversion we bona kĩgathĩ ũguo raigua kĩrĩa gĩtarĩria gũkinyaga atĩa mũgũnda ũmwe wakorwo na title igĩrĩ mĩgũnda ĩno ya Nairobi nĩ bani tondũ maita maingĩ ngũndakũria hĩndĩ ĩngĩ mĩgũnda ĩkorwo maita matatũ nĩ kũrĩ mũgũnda wĩtagwo wa freehold nĩ kũrĩ mĩgũnda wĩtagwo ya leasehold na mĩgũnda ĩno ya leasehold nĩ ya Nairobi na lease yana kuma 33 years to 99 years nĩ hĩndĩ ya Ndarame yathia 999
yake oneka taria ya Medusera rĩu ũguo wakirie kuga nĩ atĩ andũ matithiaga kũrora kana hiri ciao nĩ expire tondũ mĩũndũ mĩingĩ ũguo igwĩkĩrwo nĩ ambĩte gũkonvatwo na ĩkorwo matirĩ convert mĩgũnda ĩyo rĩ nĩ ũkorwo hena karupu ka mũndũ ũkuga atĩ register kuga mwene mũgũnda ũyũ nĩ takuire ndokago ndathikagĩria redio kĩtagatha kwĩna conversions ndathikagĩria kwĩna ũhoro wa expiry date ya lease yake koguo rĩrĩa mangĩona mũndũ ũngĩ oke hihi na mũndũ corrupt nĩ megũca mathondeke fairo yao njerũ na tarĩ mũndũ ũcio nĩkĩo aigua atĩ he cukuru yarĩ hau wakora cukuru ĩyo yarĩ cukuru no nĩ yambia gwakwo nyũmba cia ngoroba nĩ mũndũ na wathiĩ ũguo wakirie kuga nĩ ũkora atĩ taitũ ĩho nake nĩ taitũ yake na to gũkũ ona nginya ya freehold tona kwa gwitũ kwĩ mũndũ etagwo ya Mĩkũi-inĩ na Acunda cana kĩna ũkuako rĩrĩa mĩgũnda yambie gwatũrwo tene taitũ ciimire mbere ya mabu na ordinarily gĩcabĩ gũtirĩ mũndũ taitũ yũkaga thĩinĩ wa mabu no hĩndĩ ĩyo gwitũ kũrĩa wĩtagwo na Acunda ndacarĩ mwena wa kũrĩa Gĩkũyũ rĩ taitũ cianĩtwo tene rĩrĩa kwambĩrĩria gũcoka thutha rĩ ũkoneka mũretirwo NLC araiga gũtirĩ hingo mwĩko mna taitũ na mabu ndiumĩte mabu cioima rĩ marerio macokie taitũ rĩu nĩgetha ciuma ingĩ njerũ iria yatwana mabu mathaa hĩndĩ ĩrĩa yakatĩa yakiuma ici ciaumĩte taitũ mbere ya mapu cia number 1 ciaumĩte atĩa number 2 itarĩirie kĩ ownership hangĩkorwo hatikĩrĩ na mapu ndikorwo cokera kũthutha tondũ nĩ kĩ hĩndĩ ya tene mĩgũnda yaneanagwo taitũ cianeanagwo ũtukũ hĩndĩ ĩyo ya tene cianeanagwo ũtukũ na survey yakeragwo thiĩ rĩu ũthondeke mabu baadaye ũguo nĩ hana kaũndũ hana oversight ya maũndũ macio mothe na tondũ tuonire haha rĩrĩa ũngĩthiĩ cira-inĩ wĩrwo atĩa ũguo wakĩrĩiga ka history wĩrwo taitũ ĩno ya kaĩgũrũke mamu wao mabu ĩbatiĩ gũkorwo nĩyo baba wao rĩu rĩrĩa marerio macokie taitũ kũrĩa Kiambu matinacokia taitũ na nĩ hagĩa karupu kwa mũndũ wĩna mũndũ corrupt no wathiĩ one taitũ ĩno ndĩrĩ yacokio na hena ga chance ga gũkirĩti green card ĩngĩ na mataipa taitũ ĩngĩ ũkorwo na mũndũ ũngĩ different gũkorwo kumana no cio ngĩ mwenye taitũ ĩyo so ĩyo nĩ issue nene mũno na nĩ rarĩ andũ aingĩ mũno na mbara cia mĩgũnda itingĩthira angĩkorwo matiko magĩthikĩrĩria marerwo nĩkĩo wakiria haha nĩkĩo survey haha nĩkĩo akahũra na andũ mĩingĩ me haha mahota kwĩra mũndũ ũcio wĩ mũciĩ atĩ nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthikĩrĩria ona to gũthikĩrĩria ndiũ kana nĩ mũcoki nĩ ũbatiĩ gũkorwo ĩka search yaku after every 3 months ona wĩna taitũ yes nĩ ũbatiĩ wathianga ũguo igua Dominic akiuga wa home point atĩ we ekire maũndũ make atĩ consider aigana mũrata nĩ ũkoraga kũndũ kũrĩa Quarance oye mũrana waku ũkona kwambia gwakwo nyũmba rĩrĩa wathiĩ kũrora taitũ yaku ũkora taitũ wĩna taitũ no nĩ harakwo nĩ mũndũ ũngĩ ira ndĩrarĩ Gĩthũngũri mũndũ eciato ũrathomete kamwe ya mũgũnda wake arenda mũndũ na kũu mũrĩmo ndĩrathiĩ ndĩramĩka diligence ndĩroya nginya Google Map ndĩrathiĩ nginya hau ũguo na ndĩrathikagĩrĩria ũguo wakiuga mũtumia atara maĩ hau ndĩramũria kana nĩ wene mũgũnda araka history kau ũna ngĩmũcokeria feedback yake rĩ ndĩramũcokeria feedback kũringana na ndĩrona nĩ neighbors ndaigua mũndũ macio maingĩ mũno ma mũgũnda ĩyo koguo ũrĩa ignorance ya andũ a Kenya nĩ ĩtũmaga mũndũ atunyo ĩyo ya Dominic yari ofathaiti nene muno ati wathikura mugunda to ni werwo ne ready mugunda no ndureciria wike mundu macio mothe marerwo na undu ungi wa bata muno na wakinia gweta ni wega waigua ati igoti ni yakunogia na marahanie kariwe ka article 159 jamu etagwo ADR alternative dispute resolution ati igoti to macio mamira maingĩ muno maraiga muthimu iguane naku mukona muretirwo arbitrator na mukona mundu wetirwo negotiator mu negotiate away now from the court maiguana ri no mukiga mundu ucio tondu wakire million igiri na mweka megetano ri mukiga mundu akiongere na matatu handu ningi watho cirokire ndoni ta watho wa kunyiria andu ati we wagurire innocent na ni wakire na wagurire miaka 3 mithiru na ni mundu developete ningi ico igoti riuge ati icoke na kuria baranginyo yuga igoti taitu ino kiumo kio gitire kiega to me it was very unfair nikyo igire igoti igatiriri icoke riu ni to mutheke icokai muthimu igwitha toro diresi ya kiri na kono ni thomete horo wakiri ati kohe kihoto mundu ucio na neka search neka green card acoke ningi ati 1942 ri
hari na oversight nene it's not fair. Itemi rĩa thirikari cierĩ, national government na county government, nĩ ĩrĩkũ harĩ kurugamirira thuguri ino na gutigirira andu matina tunyo kana matina heni nguri migunda ikorwo maita meri wa mbere ni kuri national government na ni kuri county government maita maige county government iro na ikorwo na public land ni yakajo niyo irako macukuru ni iraheanwo manathari na matuma SDC na andu ciothe no national government ni ikorwo ya back up to 300 na national government kwa ira rusukana mu ndetwa private land na leasehold properties. Koguo itemine na muno ria migunda ni national government ti county government. To county government edi na migunda. County government by the yaga nyamutago radits na radents isu ikowe kihutikana muno kuya na kwa approve hii mugodo gethi ko ni uthirie board na ninge kuregirie ti migunda wako ninge ni ugithirie wa gatrolete kwenda kana thino itware uri othe na ninge conversion ya kuma agriculture ethie go ne commercial no itemine ne kore under national government. Asante sana. Thank you muno. Ni ndethi tuko tugithina mbere na guko studio thina mbere na gutwarire kwitukira na mbaite ya ndumiri nguhigire inyanya tuko tukigeria guthurima ndereti icio kana ndumiri iria ugutwarire ko uria matha marathina mbere na gutambaruka gutwara mukiro uri wa studio kuri Wambui nigatha thutha ucio nikio tucoke tuikirie tucokererie nä ngatho må no må coki nä tondå wa gå tå twarithia wega mwena å cio na ngä å ka mwena å yå harä ageni aitå ngä ambä rä ria nawe kahå no nyende gå tå tarä rie kå rä na å ndå andå aingä haha må no marandå mä ra å horo wä giä thogora wa mä gå nda gå korwo å kä ongererwo na njä ra nene må no gå korwo atä barabara nä yahä tå kä ra hau gå korwo atä hena thibitarä nä å ndå å mwe å tå maga rä ngä mä gå nda yambate thogora. Thengi må no Wambui thogora utuagwo especially mwendia utuaga one kuringana na itura number 2 kugari itura ni na maundu maria hihi marikuo na maria maroka ni undu ki haria kiambirine ngwiri ati andu magura migunda ndu kindu gitiganite na ne jugire thorofea iga mwana uri ungi hindi mundu athiaga gutwarwo no kilomita no turathi riu ori uraihu urathi mena guthogora uko kigwata riu ri hatu ikarite ri thugura ya haha turi ungitua kuria ri umenye ndungiringithania na ngoma tupu kwa mucoki rugo mucoki to nyitire itura igi mo kinyithanie ni tha kwenda vario handu ha koguo oria maundu kana oria kurathie gugicenjagia wana horo wigie miako horo wigie wa barabara horo wigie motungata ma thirikari na motungata ma othe ma muingi oria marathi mayo kuhagiriria no guthogora uthio kiambataga tondu urathi ukiheragia mihinga ya gukorwa ati ni urafatara ku access thirikari ni urafatara ku access ma office ma county kana ma thirikari nene orora makuhiriria ri noguo thogori kana noguo thogora urathi ukiambataga na thogora uditamainagwo ni maundu mau matiganite koguo orira urenda kahutĩtie rami ni ukamenyete undu umwe no rewe kilomita 2 hau thutha waku urenda haha thiini ko maundu macio mothe no andu aria makorwo makihuthia maundu maya mothe kana aria matuma maundu maya makorwo magicenjia kana mathogora makorwo magicenjia ri umuthi uyu Wambui no gure kia tuge ciringi 200 thutha wa mwaka umwe wadi igwe kima 300 niki kana 400 niki gituma thogora udabo number 1 thirikari nene kana thirikari ya county egihetie kire barabara hau automatically kia kiu ne kia thogora no wabatira number 2 egioka hako thibitari kana hako ceceni ya borithi kana kindu giothe gia thirikari hatarari ni hagia automatically thogora no wacenjia hagioka investor auge atiriri ni ariganetie taru ria tuike matangatho maituri tuga atiriri mukuhiriirie mukawa fulani turiganetie na kindu fulani ni kugeria riri kuonia muigithia atiriri ati haurathi kugura ri hena kiu urabatara kana he ukorwo hai guteithia kuringana na bata urenda ukorwo hau koguo thogora uditamainagwo ni maundu macio matiganite na ndugi ati horo wigi tondu mucokia he horo ndona amako horo wigi migunda ri uhana guthie kirigia guthomera wakiri kana ndagitari ni ubata
bataraga tomo ndaigua jago singe wakireuga nginya ndaigua amaka arigua tiriri nitukumirira ko but tuyaga gukorwo tugithathaura maundu maya nigetha uria wina guoya wakorwo akigithia uria hihi wa nate mbeca ciake uria wiguaga ni ndigota kwambiria ringi ri tumwire atiriri we now have Ronaldo Soba tuna kambuni cia ruta wira uyu na no korwo ukigwatira kiu hiyo rakorwo gicaria yes bwana Thuku yes kuri kaundu kagwetwo ni mundu gwitwo ni mundu kuri kaundu kagwetwo ni mundu gwitwo Kahura na no nyende kwitiria atiriri hindi ria nie ndita wa Mbui ndagura mugunda ndatunywo na ni ndirenda kweheria guoyo ucio na no ndiramenya ni kambuni iriku nguthi kurora hihi ri kuri mitaratara ikoragwo he ya thirikari gukorwo ati ni rahuthiria mundu uri urenda guthi kugura mugunda kana maundu no kurituha mararituha gwiciria no wega inene sector kana inene every field sometimes thirikari ayuko na solution all the time to thina mwerezo thagira thirikari ni wereka ginya due diligence no turenda twikire ki atia and that's why even takabuni cia migunda we were also expecting thirikari ni kuhota horo wa regulate na kuangalia who is genuine and who is not genuine to no akora mundu ahigura kambuni imwe atunya andu ahingure enge na thika ino wereka registration mundu ucio na kambuni yandikithio o irutio wira uria ararutaga and you would expect due diligence ne kuria terero area tondu ndurahingura ate ya migate wati thutha wa migunda wahingura ya migunda ri why leave the other one na koguo nikio toikarire tukiura atiriri the solution ni tangiuma na ithui thirikari no ya gututeithia and that's why ithui ore koraga thino wa field ya we ya migunda dry na professionalism muno kana horo wa andu gukorwo emena regulation internal regulation to kora ata surveyor mena surveyors association mena Institute of Surveyors of Kenya I think it takeu then kwina LSK regulator lawyers na tisia thirikari ni wenyewe like before wikio withini ni turakumenya ni turaguthuria no tukuruta list no twire andu oro tano twikatiriri ni wa kutwika warehe hadhara thutha-ini niko twikara tukirania atiriri na ithini kitungika tondu mundu ni njui Kahura ena golden dreams arahingurire kambuni ingi niki ni egukatwira atiriri ahingura niki na ithuĩ kamwiria gukinyite atunya andu ni ithuĩ tukwanirira makiria actually ni ithuĩ tuku inform thirikari ni ithuĩ tukumwita tumurie maundu aganja tuhure tugebu niguo andu mamenye gutirathie wega and therefore the government ikota kuingirira gutana yo tondu andu ria mateire mbia ukora andu ni billion ciganona ona kono andu aya moho mbia itingicoka to mbia ni andu mahuthirie ni marire gukora atiriri nyamu nyingi cia migunda ri kana wakisi gwakona cash flow fulani onokorwo mundu ni gwoka kwanyitikana ni too late to mbia ni ciathire itingicoka mundu no ohirwo onoho muti guteithika mwateithika oko ni kizia migunda igitura magoti ni miaka 34 andu makua metheroire meteire uhoro wa migunda othire so twaikarire thukira na atiriri riu tuke hamwe we tondu no urute wira wokora ni oni affect ni no god aruta wira mwega no when confidence yathira wani affect kutukira na atiriri now I can no longer stay at I mind my own business ngora kumenya ni kiwikaga na nikigira to mose JBCD he complain iroka niki utarekira andu ni mokoraga atirira kambuni mo ciana gwari no kaishu kanini ari mwe kurutira andu taito na tiati ni mugunda ti wake ni bia atari no ukio twira atiriri no ni ndirabatara he mundu ukora ginya kambuni no 500 arendaga kisi uhoro rari hothire no ruto twiho ni turarora nari no ndugithe matirihite mugunda ndugithe matirihite mugunda ni marihite mugunda no hegire ta financial management he mundu kwigirwo bia the next man ni atengerire Mombasa aharu batarake and those things have happened in the past na he kambuni cio ikaine ne ciari cinyukora no at the end of the day ni financial mismanagement wanyita koguo ri ni twanyitania tukira na atiri now we no longer keep quiet na ngo twabirie resa na kuma ho tukiuga atiriri now we want to have oversight of ourselves before horo kinyirire twithini turamenya kamwiria andu matamenyete no rahigurie kambuni ingi ungihinga yaku no tukwira andu we no rahigurire ingi tondu ria kwagia na icio na ini cash flow to affect go ithuothe imo ni ukoraga ta kwana ge icio wakora ginya customer eririo kihengera taito niguo akuhuria akuria ati
atire he ndionire na no aitahire taito icio wigire cikagirwo search ko to all of a sudden ginya nayo ni agia kiguoya kiho no akora atire ni ani na confidence yet people want to invest in land na kogo tukiuga atire enough is enough na tukiuga we will be the solution na nekio twekuo as resa we are no longer competing tukiuga as much as nitukire naturaruta biashara imwe tukwaka hamwe niguo there is enough for everyone because shelter is a basic need koguo tuke to make sure nitwaruta career neme they know industry ito and then from there to deliver kuri andu and therefore even if the government is there no ikoreka oversight on ika registration but at the end of the day even if you ground kumenya kahura ni kiareka kahura ni kiaire kabuni kierekire you know those things are things turarora na ithu enyewe na tukahota ku make sure maundu maru raigwa andu ngimaigwa tiga bara makire kuoto kuri mundu uroria and maybe to add on the same toko ni mikorera nyitanire ithambani you see that ni ciuria tukoretwo tugitungana nacio cihubirane atiriu hwangani ne gweko gutukahumbira aca njuge atiriri gitumi kinene kia gukorwo tukiugo tondu menye gutire mundu ungienda kurengerwo haria arutaga mutu na otoria nginya thini wa media kuri body iria ati kungigia mumemerekia batihio tondu no ni hindi ya maandamano muranyitana ndureka wa ceceni iriko no tuka tugatiriri ati gutigukorwo kwina maundu maya no tiga mwanyitani no na makaya manyu matigota gukoma makiguikana njuge atiriri ati undu ucio ti wa gukorwo ati tukihumbirana aca undu ucio no kwanira atiriri kwangania gutirathie wega and let me tell you ni ndanakorwo kana thini wa body yo tona ko tu muhari no abere twitite mundu ina kambuni fulani tukona fio ado communication kuri social media tondu menye thiko ici nenda cia kiriu ciratengera muno ukona ni kwabi gutwika hehe ado aria hehe ado tukamwira atiriri twire thina waku niki otogwa korokiuga ti umwe ginya tuone sarie misia ithu tukoruta cia citu tukasovera area magurita kambuni ne tondu mundu ena capability na ndai no hoti okorwa agisolve thina uria no uri kirere actually ginya wakoreterere ya mundu ucio warigia kumwandika na ari director uri kirere we only ekiro girigana na keke menya girigana stige karafegi na keikare office no na ru management of financial management agekora atwara aigithia hatikaine na to aigithia ginya ithu twaruta wira mwegari atuikia hatikaine ati mundu igwa golden dream yo mikora akora ru tukiona tiri no gitukinya handu tugiatiriri ciigana ni ciigana tondu ni nginyari tukorwo tuki brand ati mundu ndakaruta wira uraruta wira mwega uraruta wira uria kwagiriire urarumira mitaratara yagiriire actually ginya ura sacrifice gutengera ati gutigira ati mugundo ucio ginya no akorwo ukitigira ati werera mundu taitu kamionari na no ahungura no koko na mathina maingi muno maokorwo mundu agi processor taitu ati mundu ucio ni gwatira taitu ati mundu igwa he kambuni fulani ona online ri akigwatira hey eteto dahiro ni genuine ukigwa mundu okio na hindi yo amutire ginya igongona ukimwa in public na ukimunagira taito koguo umenye undu ucio ugatuma tukorwo twi hatikane ya ukorwo ati wira witu uri hatikane ukorwo ukigwa tukiugaca babu ino nda kuigura kambuni umite ku we uranengi abodi urikanie neria kamwira uko utujoini aha na ni andu othe makoragwo thiine tiothe no tutuga tafadhali you see when there crisis kana ria undu swa hane kare niguo igwa maundu moro engani akorwo ku no kore no na andu aria etondu ekagwira undu fani taru ithe gutikona ciama cia ma cousins ni cousins ciothe mako maingirete thini wa nyumba ya ciama cousins ni cousins ciothe asa icio ni hinya tiothe ogu no guo tondu kuri mundu bana ni gutiri thino ingiona kana ki no riri hindire kwina andu marakurora ri hindire kuigwa kwina council of elders hindire kuigwa kwina kambuni fulani ya hauthainie na no tufata kurona actually tukiambiriria bwana thuku which is now around 2 years re andu mona ekatombe tuna but today we can attest that in the last 2 years nduigwete thino wothe wa thuguri ya migunda ni ngatho muno uguo niguo maundu maikaire guku thiini wa studio ngakihoka ati ona we mwiroreri wa Inoro TV no urathie na mbere na guthoma maundu matiganite makiria muno angikorwo ni urakorwo uri na reciria ria gukorwo ukiigithia na tiri icigo-ini itiganite cia bururi kwa hinda riri twambe tuikirie oro hanini tumenye mamwe ma maria urathi na mbere na kuhariririo thiini wa Inoro miaraho no ni tugucokereria thutha wa ndagika itari coho.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Hihi ni uretha handu hega ha gwaka mucii wa kiroto giaku kana kuigithia na mugunda? Ni turakunyita ugeni Ruiru Villas, mweke wa mwanya ukinengererio ni Farm Limited. Broti citu ni cia 100 by 100 kundu kwega kwina ugitiri, gated community na maundu mothe maria ungikorwo ugivatara. No kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway exit 13. Broti citu ciothe ciena ready title deeds na thogora mubacirire wa 7.95 million tu. Na wando itwa diaspora tukauga ni ngatho ni uria muratwamukirire na gutunyita ugeni riria turamugeneire states itiganite cia USA mweri-ini wa mugwanja thabari-ini iria turari nayo. Turakunengereria Ruiru Villas, ndukahitukwo ni kanya gaka. Njanjo nĩ cia bata mũno tondũ nĩ iheaga mwĩrĩ hinya wa kũrũa na mĩrimũ na ikagirĩrĩria ikuũ na njĩra nene. Mũthenya wa kerĩ tarĩki 9 mweri ũyũ, thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ũria Ndagĩtarĩ. Nyitanĩra na Ndagĩtarĩ Beth Maina agĩtũtarĩria mũtaratara wa njanjo harĩ ciana na bata wacio. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mamwe ma maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Mihango ya githomo thukuru-ini citiganite cia gatundu ya muhuro gucokererio kahora. Mwĩkwĩrwo ũmwe wa ũici wa nduthi kũragwo nĩ aikari itũra-inĩ rĩa Madogo kaunti-inĩ ya Tana River. Na mathomo megiĩ ũgima wa meciria gũtabanio kũrĩ arutwo a yunivasĩtĩ na thukuru cia kothi cia moko. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Nitwacokereria tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩgiĩ thũgũrĩ ya mĩgũnda. No mbere tũthiĩte na mbere na wakiri na Thorobia gũkũ studio twambe tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa Boni Thuku aranĩirie na mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩno na ũyũ nĩguo uge wao. Gathoga kwamukira mwena wa studio toguo akorwo gĩtarĩria nĩ matwĩ county namba 20 na makĩrio muthe tũ itũra-inĩ rĩa Ngũka gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kũrĩa tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ikari makwa magĩtwĩra uge wao ũhoro wĩgiĩ mainie na ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ya wendia na ũgũri wa mĩgũnda na rĩngĩ onao nĩ marakorwo makĩndarĩria makanjĩra atĩ ona rĩrĩa kwĩna ũkombori wa mĩgũnda mathĩna maya no makorwo magĩthiĩ na mbere na kũhutia andũ na tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao ĩmwe kwa ĩmwe matwĩre kũringana nao twanjĩrĩrie rĩtwa nao twĩre kũringana nawe mathĩna maya ma mĩgũnda maumagĩrĩra rĩrĩa tũrendia mĩgũnda kana rĩrĩa kwĩna ũkombori wa mĩgũnda. Hama rĩtwa njĩtagwo Evantas Mĩthamo na gĩcagi gĩakwa nĩ Nyakĩo thĩinĩ wa Ngũka toguo waigua. Kũringana na kĩũria gĩaku niĩ ngwendaga kwambĩrĩria mathĩna harĩa mambagĩrĩria kũringana na ũmenyi wakwa. Mathĩna ma gũkũ mambagĩrĩria
kuringana na unini wa migunda na wingi wa andu abatariani na njira ngugi. Ugakora hindira mundu arenda gukomborithia mugunda, mundu ni arakomborithia mugunda kimera kimwe agathia akaria mbeca no tondu ndete iganagia ri na mabataro ma mbeca no maingire agathia koya mundu ungi akamukomborithia the same season no akomborithie kindu ta ndwana. Oguo andu acio makamenya ati mugunda ucio wina gathina hindi ya kurutira wira yakinya. Hindi one guo moka riu magacemania kou othe riu mothe makambia guthi makirutaga document o mundu akarutaga yake riu siro cio cubagwa kuringana na uria mundu akomborire mbere riu magathi maiganiririo miaka uguo hau no makinyagia na tondu gathina kau ntigari gukombora nginya wendie ni tukora rege mundu kuthiaga o hau hathiaga riu kuringana abatari makugura na nendia ni anini na migunda ni minini ugakora no guo riu marahatikana riu mundu akigura ugakora arageria gutengera tehithite ugakora andu matiramenyana uguo ugakora mugunda ringi ni wenderie kindu andu atatu kanana. Uhoro wigie migunda ni ikoragwo na mathina maingi muno na mathina maria matumaga migunda igie maingi muno ni thina andu magakorwo matiri na mbeca na wingi wa uria riu turi riu ciana ni ciaingihire kinya gukira migunda. Riu tungitua kurora ta andu aria mambiriirie guko aria mari aciari aitu maheagwo migunda mundu ikainya ciri ikainya ri ni macokire makigia riu na ciana ciao ciana icio nacio igiciarana riu mathina maya makinyirira na migunda ni minini niguo gakinyirira hau niho maheni mokagira ukona mundu ni arahenania akorwo ni migunda teo ni akomborithia mundu ni undu wa kuhinyiririo ningi ni thina muno agathi ningi agakorwo ni ungi nacio buroka ikiingiha igithuka muno riu we woka wahenererio ri ona ukariganirwo kana ni wakomborithitie mundu ungi riu togu kuigua muthuri uyu akiuga andu macokaga gutungana uria mugunda-ini riu mugatunganaga mugunda umwe ukona ringi muri andu iko riu hau riu niwamenya riu ni mathina na riria andu magura mugunda umwe maria andu eri atatu ringi gucokaga ni andu matakona utauku uria migunda iguragwo kana guthiaga utauku no tuge matikoragwo naguo tondu akorwo ni migunda ta ya guku mwagiriirwo ni mukoyana tondu guku ni scheme muthie kwa National Irrigation Board mwathi kwa Irrigation Board mundu uria gutiri mugunda atari naguo wa namba yaku ahumburia ni gukwira kana mugunda ucio ni mwendie kana ti mwendie. Riu kiria kirehaga thina muno ni mundu kwamba guthie kurora kuria riu agoka makendanirio guku ki andu-ini ni kienyeji. Ngatho ucio ari guo uge wa ikari guku matura-ini ma Nguka guku ni gicigo-ini kia ubunge kia Mwea na aria mauga ati kaingi na kaingi kwaga utauku kana kwaga umenyo ni maundu maria macungagiriria ringi mundu akora ni agurire mugunda rita ria mbere ria keri kana ria gatatu ona ningi makorwo magithii na mbere makauga ati riria kwina risk kana gukomborithia thina to no thia na mbere na kuhutia ikari. Haru-ini ha Inooro TV gicokia mwaro mwena wa studio njitagwo Boni wa Thuku. Thengiũ mũno Boni Ithuku nĩ kwanĩria na aikari mũno cio akĩrĩnyaga igũrũ rĩgiĩ ndereti na ithuĩ tũkĩrĩkĩrĩria gũkũ studio rĩrĩa kwanjĩrĩria na wakiri harĩ handũ watho ugĩte atĩ ũngĩikara mũgũnda-inĩ ona mũgũnda ũcio ũtarĩ waku kwa ihinda rĩa mĩaka ngũciana 12 we woka thĩinĩ wa mũgũnda ũcio ũngĩnina makĩria ya mĩaka 12 gũthiĩ na igũrũ ũguo mũgũnda ũcio nĩ ũtuĩkaga waku. Ũndũ ũcio ũhanĩkaga atĩa na watho ũrugĩte atĩa haswa igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩyo? Thank you muno. Ukoragwo etagwo Limitation of Actions Act. Mundu agiuka mugunda waku na ikare miaka 12 atari uma na utari wa muigata na ikorwo uria okite kaingira mugunda waku ndehithite ni ikaraga kuu na ni akite na nginya ni arimaga party iyo arahuthiraga ituikaga yake miaka 12 yathira. Riu uria mundu ekaga ni mundu ucio muikari ucio agirwo guthii goti-ini athia file shira wa kuga atuike declared kana anirirwo niwe mwene mugunda ucio na igoti rigathikiriria rikona uira muni akirehaga andu aria ma aitura riu na igoti rimwe na rithiaga kuona
uria uraikaraga uria wikaraga getha rigacoka rikaheana order iyo riu andu ni ma advise agwo ungiako wi mugunda tondu ithui kwanja ithui andu a ruriri ruru tugura migunda kundu kuingi haria hothe wina kamugunda ri thiaga ukangetia na ungiona he mundu ukite ri muingate yagikorwo ni uirigite ri mundu kuingira hau tigo trespass actually ru kugu trespass ri ni kugu create aga adverse possessor ito adverse possession kwanja ru aikoro aingira na kia hinya na ikara miaka 12 riu ucio niwe ukuhunu mugunda ucio wega tondu ungihitio korwo ni umuhete rutha iyo ti adverse possession no nginya hakorwo hagite rutha hakorwo okire against interest cia uiko wirigite okia twethe gingi na ingira na ikarage ku iyo ikurigia adverse possession na niki andu makiragwo ugiikara ugathi ukingetaga indo ciaku na rimu ugathi ukaripoti gwa borithi afu ugathi akarutwo kabaga coka tondu wa muingata acoka miaka 12 yajagia kuran o ringi every time riu gwiciria hindi ni migunda no vacant bona mucokire kengote kaundu kamwe tondu he ciuria ndona ngiurio ha andu aria magura mugunda utekitwo succession na kiu ni kindu kimwe gitwarite andu mathina-ini maingi hindi ria mundu arikia kuhuruka na ni arai na mugunda ukoraga family ni yathie ta kuri endia amigunda taria meharia mikamera hena ika 10 uko cio utuhe mbeca cia gwika succession na mbia citu cia gwika tondu hana haria ni tugakunengera mugunda tugagutiniria kana kindu ta kiu na kaingi uguo tukugite mokaga mena thina no kamanengera mbeca no hindi murathi kurikia succession kanuna ko ni makuhaire possession no gia kama nyumba hau mugunda ukigia na bei nene macoka makugaruruka magacoka makauga riu ri ona tutiari na rutha rwa gukwenderia ningi advice andu ndukagure mugunda wa mundu uhurukite na gutire na grant confirmed grant tondu wagura mbere ya hindi iyo ugatigwo ugithi gwitia mbeca ciaku hari mundu na watho ugite gutire contract teyo uguo ni kuingiria thina-ini uguo tondu ni ciuria nyingi ndona cigiuka reke andu matige kugura mugunda wina succession no ko mutumia wa ndigwa ucio urakwenderia aiko ndekite succession tiganagu oko ni anake tiganagu na macio ni mu macira maria maingi na akora rikiti succession he ukona document ya kuonania ni rikiti mutataro ucio wothe he document itagwo certificate of confirmation of grant na kuria ngimoka na grant ile kwa hanetwo mieri 6 mbere bado grant dikoragwo ihete administrator hinya wa kwendia mugunda ikoragwo imuhete hinya wa kumenya haria migunda iri nigetha yuke igayanwo icoke ikwo confirmation ndu andu ngine mathia kwendia na grant no makorirwo mathiite igoti magetha special grant ya kwendia na igoti rikametikiria. Asante, thank you muno. Tukirikia bwana Kigathi kuri andu makoragwo makiigithia kuma aria mathiaga mabũrũri mangĩ Ngeretha, UK, Germany na kuria kungi magatuma mbeca guku cia kuigithia kana cia kugura mugunda. Mutatara wa kugurirwo mugunda ni mundu ungi utabanagia ate tukirikia twina namba 1 kwina maundu maita meri he mundu ura mugunda na he mundu ndagia mugunda ekure mwena wa Seattle for example na mundu uragura mugunda ni habati ukona nyamu itago escrow bank account escrow account ri ni kuga ati ndunanengira mwene mugunda ucio ndakureria mbeca na account yake no ucaria wakiri kana ucaria Kigathi ni company yako nani itago Hostepod Limited na ni account ya escrow account atiriria watuma bia icio account ni yakwa twathi na mbere na maundu megi go facilitate maundu megi mugunda ucio uragurwo ya transfer toro hida nyanjetikia makiria muno ukira mwendia ni gacoka ni transfer mbeca icio kwi mundu ucio uramuriria mugunda ucio. Number 2 aiko he mundu rendi mugunda ni murimo gutibata go fly kuma murimo ati ukangetha uthie board toro uki maundu ma mugunda makwa we mwenyewe thini wa board ko pleasant ogo ni agreement ko pleasant henya mwito power of attorney na power of attorney no uthie kuria kwa attorney wako umeregister icoke ningi uke no mitume na email egetha ningi thie verify on certify thini wa offices cia migunda iyo no ikurugamirwo no he mundu power of attorney no he brother yaku no he sister yaku no he wakiri power of attorney na power of attorney wakiri wakiuge ifati ko specific o mundu ucio ito no kene power of attorney wabi kwedido cia mundu ucio murimo murimo koguo
mundu wi muri murabati uko agithumbuka abati kumenya andu aria mena wigiriku kana mundu ego trust amo transfer bia icio thini wa account yake maundu macio mothe marika na muno maikeria muno makeria mundu etwo surveyor na mundu etwo wakiri ni matrustagwo muno ni aria mekuria murimo na to ti wakiri ni giothe gurie ni kuri mikora mingi muno no kuri wakiri mikora no kuri surveyor mikora no kuri andu migora mikora ni ubati ure profile ya mundu ucio ugo trust ati bina confidence yetu muna gido ciaku na migora ciaku neko process ni macio ciothe na make sure mwisho wa ohoro no wathira asante heke ri woria no nekare ke ori ha mundu etiro mucoki tukirikia kuorio mundu abati kura mugunda ihinda riko ni njira mundu reke mbura yure riu thie kwa Dreamsland kana kwa Home Point kana kwa hostel riu thio mere dwarai mugunda wanyu ne kurete mbura tondu ringi mathia bakora mugunda kwina riwa kwambia kura mbura mathaa ma mbura ukona nyumba cia mbika atia cia kuhumbe mai uguo mathaa maci maria mega tatrai mbura ya beure toro mugunda-ini thank you asante sana ili tukinya haro kengutaro mukiro uri ungi wa studio nigetha Wambui nake arikie na ageni yake mwena ucio nyuma hamwe na Paul Kiragu ni wakiri wa migunda gatakata ka maundu mangi matiganite nake gatheki onywe nake ni thorofea kana mwaturi wa migunda Wambui morono waku nĩ ngatho mũno Mũchoki na ngwĩciria mũndũ gwĩtwo Kahũra ngwambĩrĩria nawe nĩgetha tukorwo tukiorera kuma harĩa Mũchoki mauma ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa marĩ nja wa bũrũri gũkorwo makĩgũra mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ nĩ tũkoretwo tũkĩona tũmaũndũ fani tũrĩa tũrakorwo tũkĩhanĩka mũndũ akauga ena kũu nja nĩ atũmire mbeca agũrĩrwo mũgũnda no acoka agakora hatirĩ kana acoka akora kũrĩa agũrĩirwo mũgũnda mũndũ ũcio na no agwe tũbatiĩ gũcokia atĩa mwihoko ucio kuri ati no mahote kugura mugunda na mena ku na makorwo makihoka andu na njira nguhe muno wa mbere njuge ati horo igie kwihokeka andu matina thina wa kugura migunda thina uri ko munene muno no ungihokwo na njuge ati nginya aria marendia migunda kana maria mena makambuni kindu gia bata muno ni ukorwo kimenya ati tobe tu urambĩrie wĩra ũcio tukorwo tukikama wĩra maitũ ta ũrĩa Mũhĩndĩ akorwo akĩruta wĩra atĩ no ũtigĩre njiarwa ciaku na nĩkĩo na Mũhĩndĩ nginya akĩendia gĩbungo era mwana wake ona ge kanini ũkangwo nĩ gĩbungo gĩkĩ ũrĩ kĩndũ kĩma mbia cigana atĩa ũndũ ũcio ũkuĩtwo nĩ kĩndũ gĩtagwo trust na mũndũ ũrĩ nja wa bũrũri rĩ kĩrĩa abataraga nĩ kwamba kũmenya nũ angĩhoka na no haria thini wa due diligence akamenya atire company ya Golden Dream Land and Properties Limited mendagia migunda niguo ini makoretwo kuo tondu nitwendirie nginya andu meja wa bururi andu acio marauga atia are mana cera guku bururi-ini tondu giconoko kiria kinene muno kana haria wira uyu munene muno ngithirira ri ni hindi iria mundu oka guku bururi-ini akora mugunda wake nduriho kana kiria wa mwendagiria tikio na also confidence wagino document confidence atiriri niguo ati ndakore na guo ati ndagurire mugunda wa Wambui no ndeja wa bururi ngacokanie thutha wa miaka 10 iguka ri nona kaguoya kau niko bado makoragwo mari nako na to mbeca umenye mundu nja wa bururi atunyitwo ni andu ao riu uhoro igie kwihokeka kwina thina nginya aciari yake no umenye guti undu ungigiga muciari tondu muciari angikiria ni ucokie ngatho mwire mami no anjeri kana baba no akenjiarire tubeca tu ndana kare uringi ukarora acio maundu mo matigane tondu umenye muciari no ukorwo kwite kirathimo so he minyoro utangihota gukorwo ukienda kugathika kana he maundu utangihota gutuwanga as much as ni kuruhanetie na family yanyu wakora tiriri na wandu marehoka makambuni taru kuri andu ingi muno matihokete ta kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited magatora tiriri ni ngoda gutumirwo pini ya hau no menye thiku ici maundu mathu kana mundu agatuma murata na wale matumuri reke maheane uma wa undu ure makoro maero magathuthuria nigetha mundu ure wenja wa bururi ndakana korwo akigura mugunda ari na guoya koguo ugu niguo ingimera na ndamenya ingi muno maratwira ndimera tiriri kuri na andu ega as much as kuri na turio nime kuri na andu ega na nikio tukiri kuo na kuri kwa Golden Dream na koguo mundu ngenda maundu mane maingi muno Wambui wa macaria koguo mundu ngenda gukorwo agitaũkwo ni maundu maya hihi kuri twendagia mene tiganite ta mona wa Matu kuri mona wa Malindi kuri mona wa Makutano ndimera tiriri no makoma makiranire na ithuĩ matucere kuri office itu tukoo kuri mona wa Rural Town Bidea House gorofa ya gatatu na no matore na baadhi muthini wa 0718004455 0718
0718004455 moka tumataririe maundu maya mothe tukiaranirie moko nĩ ngatho mũno yes ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Fred Kahura bwana Thuku yes twĩgithie tĩri-inĩ mabiũ nĩ kĩũria kĩrorio nĩ andũ aingĩ mũno tĩri nĩ wa bata no ko ndathikĩrĩria gũthekagio nĩ Savia toiga andũ magũre mĩgũnda gwa kiura ndiũ mĩeri ĩno ĩngĩ na enda tũinũke kagũre anyway the right note mĩgũnda tugaga wega wayo matithondekaga ĩngĩ ngari waga kũgũra this year next year hera imaje rĩu koguo no postpone land ĩrĩa ĩkaga is not a renewable resource koguo ĩno yathira no tũracoka rĩu tũrorete Garissa twambie kũmwĩra ũhoro wa matu rĩu tũrorete tuthiĩte biũ koguo nĩ wega kũgũra na kũndũ thĩinĩ wa indo ciothe cigithagio ta gold shares na indo nyingĩ cigithagio actually land if it's a legit land nĩyo ndũrabatara kũmĩka anything even if it's a vacant land you buy you live there ikũraga on its own organically na nĩ hinya ũkora atĩ mũgũnda wa imaga milioni 10 rĩu wa milioni 2 unless there is an issue koguo land is an assured way ya wealth kũgrow na actually gũra andũ aingĩ mũno atongu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya they knew the secret of investing in lands then also there is a way land inekaga nginya andũ aya young mentally tondũ no mũgũnda nĩkĩo ũgũraga no ndũthiaga kuona gĩcagi nayo ngari nĩ ũkũgũra andũ mathima kũhũrĩra rũhĩ na koguo when you buy land that you know that nĩ nyamũra invest for the future na ti ya kuonwo nayo then what it does nĩ gũtuaga investor wa maũndũ maingĩ mũno even going forward so we encourage people to invest in land na matigetigĩre tondũ ngugaga for there to be a lot of fakes it means there is a genuine one koguo kwĩna company genuine the Home Point Investment Limited na tukiendagia broti na company ciendagia bei ya raithi nya gũkĩra andũ individual to broti ya 130 ndũgĩthiĩ wenderio nĩ mũndũ ũka Home Point nĩ ũkora broti ya 130 200 na gĩcere company-inĩ ũthiĩ wethe mĩgũnda na wĩke due diligence na ũgĩrĩ bata mũno thĩinĩ wa maũndũ macio mothe na no ngiuge no yana namba citũ nĩ 0115 344 watũhũrĩra kana tucere mwena wa Ruiru nĩ tũkwaranĩria tũmenye ũngĩgwatĩra nĩ tondũ kũigithia thĩinĩ wa tĩri ndũtete as long as waigithia na carbon ĩrĩa legit. Thank you very much. Nĩ ngatho mũno ũcio etagwo Dominic Thuku nĩ mwendia na mũgũri wa mĩgũnda no no tuma na Fred Kahura no rĩo onake no mwendia na mũgũri wa mĩgũnda gũkũ bũrũri nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa uge waku nĩgetha tũkorwo tũkĩgayana na eroreri a Inooro TV maũndũ matiganĩte megiĩ thũgũrĩ ya mĩgũnda na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ twahatũra a Kenya gĩtũrenge-inĩ kĩrĩa makoretwo gĩa gũkorwo magĩkora nĩ magũra kĩndũ gĩtagwo rĩera kana hihi magakorwo magĩkungio mbeca ciao mũcoke ndikana wanekora hau ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Ikua ndĩrona nĩ arĩkĩtie gwĩkinya thĩinĩ wa studio citũ reke tũtige gũcoka mwena ũrĩa ũngĩ wa mũcoki no nĩ agakorwo agĩtũcokeria kĩũria kĩu nĩgetha tũmenye tũkũmũtũma kwĩ Domi kana tũkũmũtũma gwĩ Thuku kana nĩ gwĩ Kahura nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ onake nĩ akĩnyitĩra o kĩndũ ngatho cia mwanya mũno ngĩkwendithĩria kiumia kĩega niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia. Out for the glass bottle with a golden crown. Check in nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. At View Travel, we understand the unique hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
KCSE graduate. Want to become a global professional in the medical industry? Train at Jordan College of Technology, a brand trusted by employers globally. Enroll now in our School of Medical and Health Sciences for courses like orthopedic and trauma medicine, perioperative theatre, dental surgery, caregiver, medical engineering, nutrition, healthcare support, community health, science lab, optical, and more. We boast modern, well-equipped skills labs, and we have partnered with key hospitals for clinical rotations and attachments. Apply for our September intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahuru shwa 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Marahine exclusive. Pusharel Royal BD House third floor. Zibone 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Ruiru Mabati Factory. Abuni guthi area ehotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma keriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigĩrĩra order yaku ugaũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town, ningĩ no ũhure thimũ 0111 050 700. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Shesheni ya Inoro TV. Mamwe ma maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Mihango ya githomo thukuru-ini citiganite cia gatundu ya muhuro gucokererio kahora. Mwikuirwo umwe wa wici wa nduthi kuragwo ni aikari itura-ini ria Ndogo kaunti-ini ya Tana River. Na mthomo megiĩ ũgima wa meciria gũtabanio kũrĩ arutwo a university na thukuru cia Inoro TV na andĩko wa Citizen Digital ona kuo tũrĩ okuo. Na tũkĩambĩrĩria mihango ya githomo thukuru-ini citiganite cia gatundu ya muhuro riu ni cianjitie gucokereria o kahora one thutha wa thukuru imwe kuhingwo kurumirira githagathago kia migomo iria irari kuo kiumia githiru. Mwambĩrĩrio wa kiumia giki anyitite mihonge-ini ngũrani ni matabanĩtie micemanio wa makiria ma mathaa mana kwarĩrĩria uria githomo gĩgũcokereria. Arutani anene a bodi cia mathukuru nao makiuria mabange uria nyumba cia toro iria ciathũkangĩtio cigũthondekwo na kuria arutwo megũkorwo kana kuria arutwo megũkorwo magĩikara. Na wala tuiguithanirie ni ati
nä tå ramenya nä kå rarä na mathä na naguo thukuru cirahingä two na rä u thukuru icio nä cianjä gå coka thukuru wa nebu nä cokire må thenya wa må thä na thukuru wa må hå nä twarä kanä nä megåkorwo magä coka kiumia gä kä na thukuru wa gå ceke-inä otaguo thukuru wa må rå ria so we are saying kiumia gä kinya må ico thukuru iria cirä inå kä te nä gå kå icokete ciothe nä getha tå coke back to normalcy na nä twaiguithanä ria makinya marä a mekuoyo nä getha tå hakikice arutwo arĩa makoretwo makirehe ukora thukuru tondũ nĩ anini mũno from kũndũ ta mũhuhu kũndũ kwĩna ciana 1,000 wakora nĩ ciana 3 nĩcio irarĩ involved ciana 3-5 hau ũguo nĩcio cirarĩ involved koguo acio magĩthũkĩria maica ma ciana 995 nĩ mahĩtia manene mũno koguo twauga o thukuru nĩ kuoya makinya marĩa magĩrĩire mayo nĩgetha maiguithanĩrie na bodi indo iria ciathũkirio mamenye ũrĩa cigũcokererio no ihinda rĩu rĩtanakinya nĩ twandĩkanĩra nao othe na nĩ metĩkĩra atĩ by mũthenya wa gatano ciana nĩ igũkorwo icokete thukuru. Na tũgĩtigana riboti ĩyo nĩ atĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũkinyanĩria nĩwe John Tanui augĩte thirikari nĩ ihenete kũnyitĩrĩra na kũgacĩrithia wĩra wa atungi a nenda-inĩ nĩguo magunĩke na mawĩra mao. Akĩaria thutha wa gũcemania na atungi kĩhĩri a nenda-inĩ hamwe na arũgamĩrĩri wa nyũmba ya mateta arĩa nĩo nyene rũrenda rwa Facebook, Tanui orĩtie ayuthi kũhũthĩra ceceni itiganĩte iria ciakĩtwo icigo-inĩ cia ũmbunge gwĩkũria. Mũrũgamĩrĩri wa Meta gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Mercy Ndegwa augĩte kambuni ĩyo ĩgũthiĩ na mbere na kũrĩha atungi a nenda-inĩ kũringana na kĩo kĩrĩa mũndũ arekĩra wĩra-inĩ wake. Makĩria athondeki a video atungi a nenda-inĩ morĩtie thirikari kũgatha mawatho nĩguo kũgitĩra wĩra wao kĩwatho. Tambo manze mboka yetu msee hakuwa anajua ati ni mboka ati msee anaweza tegemea unacheki, lakini sasa najua ni mboka yenyewe. Hadi mayutu mtani watakuwa naambiana ama msee akicheki mjunior wake ameanza kucreate content hivi kidogo anamwambia fuata hiyo line juni mboka unacheki. For the first time we are being appreciated, our efforts are being seen. So this is just to appreciate the State Department for ICT and Digital Economy because for a very long time creatives, content creators have been taken for granted. Our job has been taken like a joke. We are looking at opportunities to support capacity building for creators across the country, which we hope in the course of the year we'll be able to engage more with the creator community across the country through the collaboration in Open University, but even more in terms of workshops and other places. We want to make sure that they can monetize their talent, they can monetize their creation, they can be able to build brands, they can support our MSMEs to adopt digital platforms for marketing and advertising. We want to see them to focus on niche areas so that they can market our country globally and attract tourism, attract investments to our country. Atũgĩtigana riboti ĩyo nĩ atĩ ekwĩrwo erĩ a ũici nĩ makinyĩtio igoti-inĩ rĩa Eldoret magĩkũĩrwo gũtharĩkĩra na kũiya indo cia wĩra cia mwandĩki wa mohoro wa Citizen TV nĩwe Steve Shitera. Ekwĩrwo Joyfrey Wanjara na Andrew Ng'ang'a mekinyĩtie mbere ya mũcirithania igoti-inĩ rĩa Eldoret Kane Odhiambo mathitangĩirwo gũtharĩkĩra mwandĩki ũyũ wa mohoro na kũmũtiga na nguraro na thutha-inĩ kũmũtunya indo ciake cia wĩra iria nĩ cia mũigana wa ciringi 300,000. Igoti rĩrauga Shitera atharĩkĩirwo kũrĩ tarĩki 29 mweri mũhĩtũku rĩrĩa arĩ mĩhang'o-inĩ ya wĩra mwena wa Uasin Gishu. Ekwĩrwo aya nĩ mareganĩte na thitango ĩno na igoti rĩkamarekereria na bodi ya ciringi 700,000 kana mbere ya mbeca baribari ciringi 300,000. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 15 mweri ũyũ. Kumwibia Graphics Oyuki simu yake ya iPhone 12 Pro ambayo na hiyo simu ni 35 66 89 11 93 30 181. Dhamana yake ni shilingi 62,000 na pesa taslimu 80,000. Zote pamoja inakuja 132,000 mali ya Graphics Oyuki, na hiyo wakati unaweza kumjeruhi kweli au la. So now I'm going to admit them to bond of 700 shillings with one surety or a cash bail of 300 shillings.
Munini wa President Kithure Kindiki ni ateteire thirikari ya Kenya Kwanza akiuga wira ni ite ni mateteire thirikari makiuga ni koretwo ikirumbuia mafataro ma muingi. Murugamo uria unyitetwo baru ni Minister Joyfrey Ruku na Governor Susan Kihika wa county ya Naikuru. Ishimo Joseph ali na ishi makiria. Kindiki akiaria higo ya mucemanio na atumia atongoria ngirigire kuma kaunti-ini ya Laikipia gwake mucii Rondone Tharaka-Nithi ni atongoretie makinya maria thirikari itacuketie ma gucokio gitiri mwena uyu akiuga kuri na maciaro. Kina mama munasemaje? Ihinda-ini riu Kindiki augite niguo kuhura njeki wonjoria kaunti ya Laikipia niguo gwakwo thoko 12 cia kiriu. Iko 50% complete. Si namna hiyo? Pale Nyahururu tumetangaza soko kubwa pale Nyahururu town. Ndio tujengee watu wetu ya Nyahururu kule west soko kubwa kama ile iko na nyuki. Ne athiete na mbere na gutetera wira uria thirikari ya Kenya Kwanza iraruta akiuga ati ya Kenya ni makaiga thirikari kabiro-ini mwaka wa 2027. Hiyo ndio kazi ya naibu wa rais. Unasaidia rais kusukuma maendeleo kwa watu wake ama namna gani? Kwa hivyo ukiona nikikazana ni kwa sababu yenu. Ukiona nikipia bidii ni kwa sababu yenu. Wezesha mama. Kogia tumia bunge ya kaunti rungu rwa kigina kiao kia GAF na macemanĩtie kaunti-ini ya Meru mũbango-ini wa wezesha mama na rwĩmbo no rwa kũgathĩrĩria thirikari. Kwa sababu tuko na SHA malipo ya bure, kwa sababu president wetu alisema anataka kila mtu aweze kupata matibabu ya bure. Sio ni tutam. Na Wakenya wote turudishe asante kwa baba na Raila Amolo Odinga kushikana pamoja ili wasimamishe inchi. Atongoria ya moete mweke uyu gukumithia wongerereku wa bara cia kimucie ciana nini kuhanda gatagati ka maundu mangi thengia wa maundu maya kwarĩrĩrio gwa kahinda karaya. Na serikali ambayo iko hapa tusiangalie sana wasichana ambao wanadhulumiwa. Tukiangalia wasichana, tukiangalia wamama, tuangalie pia kwamba kuna vijana ambao wanadhulumiwa na wanadhulumiwa na sisi wamama. Kwa hivyo tuachane na vita vya nyumbani si mzuri hata kidogo. Na vijana wale wako shule, ukiachwa unaachika. Muthia thirikari kuhitukira Minister Joyfrey Ruku ni anĩrĩire kwambĩrĩria kwa mĩhang'o ya kwandĩkithia andũ akũrũ na arĩa makinyĩtie mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ mũbango-inĩ wa Inua Jamii. Watu ya idara ya social protection wataanza kufika katika mashinani kufanya registration ya wale ambao wamefikisha miaka 70 kwenda juu, pia wale ambao wanaitwa PWDs, mashida tofauti ya mwili pia wawekwe katika ile orodha. Hado-ini ha Inooro TV jetagwo Gishimo Joseph. Ngatho Gishimo Joseph. Na tugithina na mbere ni ati kurokire nditimurano county-ini ya Meru akuri arutwo a University ya Meru mahingire barabara ya kuma Meru guthie Maua magitetia uhaguku wa ugitiri mwena ucio. Maafitha a borithi mwena ucio mahuthirire ndo ya guita maithori kuharagania arutwo acio aria megwakitie mwaki barabara-ini na kung'ethanira na maafitha a borithi makihuthira mahiga makimatetia ni kumahamurithia oriri kana oriri mafatie ukorwo magiethana na ekinae aria maramanyamaria makiria mathaini ma utuku. Arutwo acio maratetia kuhingo kana kutharikirwo ni ekinae mathaini ma hwaini na riria kuria na nduma makiuma irathi merekeire nyumba-ini ciao cia toro. Kuma rucini makiroka irathi-ini waganu uria ucungiriirie amwe ao kunyitwo na kuiywo indo ciao kugurario na angi ona kuragwo atharikira-ini icio. Riu makienda magathikirwo matawa barabara-ini icio mathaini ma utuku. Anatukima kaunti-ini ya Meru ni ati gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti ni afutite wira maafitha 36 a thirikari yake thutha wa gukuruhanio na ungumania. Akiaria wabici-ini cia gavana Wavinya arauga maafitha acio hamwe nao arugamiriri a ruhonge rwa wonjoria, a ruhonge rwa njohi, a ruhonge rwa kuheana tigiti cia kuungania magoti na angi makoretwo makihuthia kana kuhuthira tigiti cia marithiti cia maigirira na makaga gutariria muigana wa mbeca iria marongania. Kuringana na gavana uyu maritwa ma ekuirwo aya ni marikitie gukinyio na gutumirwo honge cia kuhurana na wikinae na ungumania niguo mathuthurio.
existing policies and controls, fraudulent activities continue to surface in revenue collection. These fraudulent activities include underreporting of the collected fees, diversion of funds, issuing of fake receipts and permits, among others. While the county has invested heavily in digitization, our revenue collection system, it is quite unfortunate that some public servants continue to collude with members of the public to obtain permits through illegal means, whilst some are even unaware that they are being conned by these characters. Hane gatho na tugitigana riboti ni ati thiini wa gicagi gia Tswaka county-ini ya Kware ni tugucemania na ngurunga ithatu kuria ni cikaro cia makiria ma mithemba 13 ya huhu o nginya iria cia rangi mweru. Ngurunga ici iria ciena makiria ma huhu ici ni cituikite kiguciririo kuri arutwo, agendi o hamwe na athuthuria a nyamu ta turugi. Mwandiki witu Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi yahungurite ngurunga-ini ici na agatuhaririria riboti ino makiria. Mururumo wa huhu cikiumbuka na migambo yacio cikeina niyo irakunyita ugeni guku ngurunga-ini ici. Ona nie ngunyite aria gwako ni riambitie kugia igweta mabu-ini ya ugendi na kuri aikari aria maceraga guku. Gatagati ka mititu na mahiga nikuo ngurunga ici cire na nikuo cikaro cia huhu ici ciumbe iria cioikaine muno kumbuka utuku riria nduma irathana. Hari huhu iria cikoragwo guku ni hari ici cia rangi mweru iria ni hinya kuonekana kundu kungi. Tumebahatika hapa kuna aina za popo 13 ikiwemo yule ambaye ni endangered na wale ambao ni endemic. Endangered ni wale ambao ni wachache na kuna hatari ya kuangamia, wapo hapa. Na katika Kenya na Afrika mzima, kulingana na utafiti wa wanasayansi, inasemekana wanapatikana tu hapa hao endangered. Kwa hivyo tunahifadhi kwa vizazi vijavyo. Ni ngurunga cia mende na mende o imwe na ritwa riayo na uingi wa huhu guku ni uguciriirie uthuthuria ngurani. Ukirikana ati huhu ici ni citeithagiriria kunyihia gutamba kwa murimu wa malaria. Sisi sote hapa tumekaa katika sehemu ambayo ni malaria zone, lakini popo wanaingia huko majumbani, wale ambao wanakula wadudu na wanakula hao wadudu. Inasemekana tafiti zimefanywa hapo kwamba huyo popo mmoja katika sekendi moja anaweza kuwa anakula wadudu karibu 100 au zaidi. Sasa ndiposa huku maeneo ya kwetu Tswaka na vitongoji vyake tunapata kwamba infection ya malaria iko chini sana. Na pia inasaidia tena popo hao ambao wanakula wadudu peke yake, wanakula wadudu mpaka wale ambao wanashambulia mimea yetu. Sasa tunakuta mambo pesticides huku kwetu yako chini kabisa. Hatutumii sana madawa kama vile sehemu nyingine. Ngurunga ya Kisimani ena kihumo kia mai kiria gitahoaga imera ciothe. Aikari a guku makihangia na gubacirira mutitu uyu wa eka 25 na njira ya kuhanda miti niguo kuona huhu ici citirahuka. Nazungumzia watu wa BCI, yani kwa kirefu Birds Conservation International, ambao ndio sasa wametushika mkono, na wengine kwa mfano kama hiyo Nagasaki University Institute of Tropical Diseases or Medicines wamefanya tafiti hapa. Watu wa Masai Mara University wamefanya tafiti hapa. Kuna watu wa GVI. Watu wengi wanasayansi ulimwenguni wamefanya tafiti hapa. Na kusema kweli hivi sasa pamekuwa ni mahali ambapo panataka pawe protected, pahifadhiwe vizuri sana. Kwa hivyo ni kuhakikisha kwamba mapango yetu yakuwe salama, tusijaribu kuweka moto, tujaribu kulinda ili tuhifadhi popo ambao imekuwa kama ni resource ambao sisi wenyewe kitambo ilikuwa hatujui, lakini kupitia mashirika ambao tumeshirikiana nayo kama vile BCI wametusaidia kujua kwamba kumbe tuko na resource ambayo ni muhimu sana katika jamii yetu. Hado-ini ha Inooro TV de kaunti-ini ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Kĩrĩ riboti njega na ya mwanya yo gũkĩigua atĩ rũhuhu no rũhũthĩke kũnyihanyihia gũtheremia kwa mũrimũ wa malaria, na oho magakĩhũthĩra handũ ha kũhũthĩra ndawa marahũthĩra
ruhuhu kuria tutambi turia tuthukagia mimera itu. Nĩ ngatho. Riboti ta ici na ingĩ nyingĩ no cionire gũkũ kwa Inooro TV. Ĩndĩ njĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie. Nĩ tũracokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũraya. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ruiru Mabati Factory. Abuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town. Ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Muriega, njĩtagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Labs Kenya. Hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care, andũ magatwĩhoka mũno. Woka gũkũ gwa Top Care, nĩ tũgũtaraga we mũigithia, wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataalamu ta wakiri, surveyor kana valuer makororere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova Hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Gwatira skiza kodi ya rwĩmbo rũrũ nĩ star 812 star 789 hash. Inooro nĩ mũciĩ wa ini yothe. Mũrũ maitũ ahuana ũguo na ndĩtendo baba wao na mũirĩtu we no camba wa gũkorwo agĩthumbũra mwarĩ wa maitũ. We rĩu nĩ kũnyita ũtanyitaga ndũngĩmenya kĩndũ kĩrĩa gĩtetwo dustbin mũndũ akĩendaga. Wahũrĩra thimũ rĩngĩ nĩ ngũmenya ũrĩa ngũkorwo ngĩgũkiria kanua kau gaku. Ũhoro wa ũtukũ ũcio ndũbatiĩ kumbũka. Mũndũ ũyũ wĩkunĩkanĩtie na mũrĩngĩti nĩ ũtukũ ũrĩkũ ũcio ararĩrĩria.
Gonyiti ogeni o ringi mwirari wa Inoro TV tugithina mbere na gukumenyithia maria tukire namo guku gwa studio citu. Retana ni rikitio kuri muingi na muno ruriri-ini rwa ukabi kuhimbiria na gwikirira mathomo kuri atumia na airetu ithenya-ini ria kumathingiriria kuhika tene gatagati-ini ka mangi. Wacuka wa Kiarie ni atumatheire ici makiria. Thukuru-ini wa akuru wa Euphrasia mwena wa Ngung'u Kajiado ya Rugongo niguo atumia muno manenda cia ukinyanĩria. Atumia makiria wa 400 kuma kaunti-ini ya Kajiado nio mahotete gucoka thukuru na kwamukira mathomo na kuringana na ndari gicunji kia 35 harĩ 100 kia airetu na atumia kaunti-ini ya Kajiado matire magia mweke wa kwamukira mathomo. Ukinyeria haha tukoretwo tugithomithia andu makiria ya 400 na haswa tukoretwo tukimathomithia guthoma, kwandika na gwika mathabu mahuthu na niguo mahote kuruta biashara ciao wega. Ta uria statistics ironania mwena-ini wa Kajiado 30 to 35% atumia na iretu matire mona mweke wa guthie cukuru. Unduire muhituke ni mahinda ihiko cia tene gatagati-ini ka mangi ari imwe ya watoto wengine labda kwa njia moja ama nyingine walitoka kwa sababu labda ya ukosefu wa fedha, na wengine ni wale tayari hata washakuwa wazazi, wamekuwa wazee, lakini wanaona hitaji ya masomo. Kwa hivyo ni kuinsist kwamba hata baada ya mambo haya yote wanaweza kurudi shule na kuweza kupata zile elimu, hata kama si ile sana, lakini kupata zile basic. Nekumana na uguo riu aria macokete mathukuru-ini ni merahire mathomo maria mamukirite makiuga ni matashukitie makinya mbere. Wazee wetu wengi wanapuuza mambo ya masomo. Kwa wamama, tafadhali muruhusu wamama waende wasome, na wale wazee hawajawahi kanyanga darasa warudi kwa masomo, kwa sababu masomo ni ya muhimu kwa maisha ya mtu. Mimi sikuwa najua kutumia hata simu. Wakati nimerudi kwenda kusoma utafuta mtu anisaidia atume, ninajitumia mwenyewe. Retana nĩ rĩikĩtio kũrĩ mũingĩ kũhĩmbĩria mathomo arĩ mamwe ma mũthingi wa mũtũrĩre. Tita hĩndĩ ĩrĩa ya tene rĩrĩa andũ matathomaga, thaa ici andũ nĩ maraingĩra na magathoma, na tũngĩhota tu kũhoya getwo Wacuka wa Kiarie. Ngatho Wacuka wa Kiarie. Na tugithina mbere ni ati gavana wa kaunti ya Narok no Patrick Ole Ntutu ni ahete mukana aria megwateire migunda ya muingi na njira ya ngungo, akiuga ni agutigirira ni yacokio. Uici uyu ugomeire makiria tauni ya Nairobi Ngare, migunda iria yatigirwo keheri-ini niguo yakwo ceceni itiganite cia kuhuthika ni muingi. Akiaria ari mwena wa Narok irathiro hindi ya icera riake ria kuhingura tabarira matura-ini ngurani mwena uyu, gavana Patrick Ole Ntutu ni augite ica ikuhi aria meoeire migunda ya muingi ni megukorwo na ihinda iritu kuona ni mekumicokia. Na ni waona wale wengine ambayo nasikia wameanza kuwa wanataka kuchukua shamba ambayo ni community, na hamwezi kututisha hapa ati wewe wapi tatulidia yako, na kulingana na ile ramali ambayo tuko naye ni kwamba imeandikwa public utility. Hiyo hatuwezi sikizana na nyinyi, na kama wewe ni bwenyenye na umekula pesa ya watu, rudisha pesa ya watu kabla hujapatikana. Augite aria meoeire migunda ino makiria tauni-ini ya Nairobi Ngare iria igitwo keheri niguo yakwo kindu kia muingi ndikuoyo akionaga. Tunakuja tayari tumepata pesa kidogo ambazo tunataka kufanya planning hapa kwa hii Nairobi Ngare yetu, na zile shamba zote kama unajua wewe umechukua shamba ambayo ni public utility, let me tell you, mimi nitakuja kufence hiyo shamba na nichukue na nguvu, na ndatumia nguvu yote ile ambayo mimi niko naye ambayo wananchi wamenipea. Oho ni ugite thirikari yake ni gutigirira ni arugama na arutwo aria mari cukuru-ini cia kothi cia moko makiria na Nairobi Ngare nigetha gutigirira ni magia na kothi guku munini wake akiuria arutwo secondary ya Nturere meke wega igeranio-ini ciao. Ni kwamba wasasi wetu nataka kuwaongelesha, hatuwezi jenga institution kama hii na hakuna watoto. Tunaomba sasa, tuko na facilities,
tafadhalini mlete watoto wale wetu ambao hawajafika kwenda secondary ama wale ambao hawajafika kwenda colleges. Tunataka watoto wakuje hapa waendelee wasome hapa na tusaidiane. Basari, tulikuwa tumesema ya kwamba kila mtoto ambaye anaingia hapa tunalipa 15,000. 15. The pass is very smart. Our watu wako very smart. Hata nyinyi watoto mko very smart. Hii team ya governor iko very smart. I want to believe even your brains are very smart to give us sterling performance in the forthcoming exams kama watoto wa hapa. Handu-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbugua. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Narok nĩ atĩ waki wa barabara ya kunyitithania Gatito Thika na barabara ĩno ya Thika mwena wa Kasoin nĩ yambĩrĩirie. Waki wa barabara ĩno ũkĩrĩgĩrĩrwo kũhingũra mũhatĩkano mũnene wa ngari ũrĩa ũkoragwo taũni-inĩ ya Thika ta ũrĩa Moses Ngige aratarĩria. Barabara ĩno ĩtuĩkanĩirie itũra rĩa Jomoko na ĩrakwo kwa rita rĩa mbere kuma Gatito ĩkĩnyitithania barabara ya Garissa na Thika Road mwena wa Kaso na itanya rĩa kũnyihanyihia mũhatĩkano ũrĩa ũkoragwo taũni-inĩ ya Thika. Tũrakoretwo na jamu kahinda kararĩho mũno ĩrĩa arambia gũtũthondekera kuma Kirivasi kũingĩra harĩa Thika nĩ tũteithĩtie. Rĩu nĩ tũrona nĩ gũtũteithia kũhingũra jamu ya haha mwena ũyũ ũngĩ ya Garissa kuma na Garissa. Nĩ tũrĩ akenu nĩ ũra mheshimiwa tondũ nĩ atũcirĩtie na njĩra mwanya. Ahũthĩri a barabara makiuga ona mĩhang'o ya ũkui na mĩthiĩre nĩ kũhũtha mwena ũyũ. Nĩ kũhũthia nginya wĩra wa ũkui. Kĩndũ kĩa mbere ndaingĩra haragati nĩ ndĩũka ngaumĩrĩra haha na ĩkahota kũhũrana na jamu. Ũguo kĩndũ kĩa bata nĩ kũmenya ona mĩthiĩre nĩ yatuĩka ya kũhũtha. Nĩ wega mũno estate ĩno nĩ tũrarigagwo barabara ĩngiuma kũ kana ĩngĩingĩrĩra kũ. No rĩu kumanagia na ndagĩka ĩno ona nĩ ngũhĩtũkĩire haha hĩndĩ ĩngĩthiĩte wĩteithia ndona itinga no ndiuma na rĩciria. Barabara ĩno ĩrakwo nĩ wabici ya mũmbunge wa Thika taũni Alice Wambui wa Ng'ang'a ũrĩa ugĩte Thika nĩ ĩkoretwo ĩkĩũrwo nĩ maũndũ manene ta ma wĩigithia kumana na mũhatĩkano wa ngari ũrĩa ũkoragwo taũni-inĩ ĩno. Twetereire barabara itũ ĩkorwo ĩkĩgazetwo advertisewo nigetha tukorwo tugikira rami, but meanwhile tukwamba gukorwo nigetha turoreka wĩingĩ wa ngari ũrĩa gukorwo hiana tukwamba gukorwo tugikira maram na iroka ikaimira haha barabara itũ ya super highway nĩ gukorwo bypass nĩ gukorwo hingũrĩte Thika na njĩra nene mũno tondũ nĩ ũramenya biacara citũ nyingĩ mũno cirathamire kũndũ gwĩtagwo Keno nĩ ũndũ wa kunderu wa kũingĩra Thika town, andũ makaigua kwĩna hinya mũingĩ mũno wa kũingĩra Thika town. No tũngĩga na alternative routes cia kuma Thika na kana cia kũingĩra Thika nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmake Thika ishine. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Ngatho Moses Ngige. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ andũ ethĩ kaunti-inĩ ya Baringo nĩ morĩtio kũhĩmbĩria njĩra ingĩ cia kũmathĩra ũboco kana umithio ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihia ciĩko cia wĩkinaĩ na ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio kũrũmĩrĩra andũ ethĩ aingĩ kwaga mawĩra. Mĩario ĩno ĩtemanĩtio nĩ mũnini wa gavana wa kaunti ĩno akĩũria andũ ethĩ gwetha mĩeke ũthundũri-inĩ wa indo itiganĩte mawĩra ma nenda-inĩ oro hamwe na kũrĩmĩra taranda ciao nĩguo kũrĩka honge-inĩ itiganĩte iria ingĩmahũra njeki kwĩyandĩka mawĩra. Atongoria aya marĩtie hĩndĩ ya kũhingũra ceceni cia andũ ethĩ cia gwĩbundithia maũndũ matiganĩte mwena wa Kabarnet na taũni-inĩ ya kana nyĩmbo o taũni ceceni cia kompyuta gatagatĩ-inĩ kaingĩ. But more fundamental is our empowerment of our people to see alternative sources of income, including technology. We must empower everyone, even those who have been fighting in Mukutani and those who have been doing their things in Saimosoe, so that they can see another alternative avenue of making money. So we will do everything to enable you to do exactly that. Your Excellency, you've been able also to reduce issues of insecurity in our county through engagement of the youth. You are aware, our county has been branded as an insecure county. But through the engagement, through the discussion led by the various partners on bringing the youths to do other activities, we've been able to manage issues of insecurity in our county. Na tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ mwĩkũĩrwo ũmwe wa ũici wa nduthi nĩ amundĩtio mwaki na kũragwo nĩ aikari maihũrĩtwo nĩ matukũ ya itũũra-inĩ rĩa Madogo gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Tana River. Mwĩkũĩrwo ũyũ
marĩ na mũruna wake ũrĩa ũhotete gwĩthara marerikana kũbaniria Osman Sari ũrĩa nĩ mũtwarithia wa nduthi na njĩra ya kũmũthecanga na kahiũ agĩthiĩ mũthigiti-inĩ. Rũhonge rwa ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ rũkũmithĩtie gĩko gĩkĩ na kũrĩa mũingĩ kana na kũria mũingĩ gwĩthema kuoyaga watho moko-inĩ mao na kũmera maya nĩ mahĩtia. Kuna waizi ya bodaboda wamekuja kwa kijana ambaye anaitwa Osman Saleh ambaye ni mjomba yangu, akiwa ako kwa net. Walimvamia, walikuwa wanataka kuchukua bodaboda, walimchoma na kisu. Mmoja wao sasa kwa hii kijana Osman alikuwa na mtu ambaye wanalala pamoja. Huyu kijana amemsaidia, akagonga moja hapa kwa mguu. Kwa mguu sasa aligonga na kijiko, sasa akapata kijara. Sasa ule mwingine amekimbia. Sasa kufikia asubuhi tulifuata nyayo ya huyo ule mjambazi. Raia wamefuata. Sasa walikuta yeye anakaa kwa ukuta ngine pandei. Sasa wakammalizia hapo. Katika miezi miwili hiki ni kitendo cha 4. Kuna mwanamke kauawa kinyama, kuna mzee juzi wiki mbili akauawa. Kwa hivyo watu walikuwa na hamaki, hawakuweza kustahimili. Ndipo wakaweza kumnasua ule kumpa adhabu ile bwana, kwa sababu alikuwa anasema imezidi na imezidi. Hata hapo jana kuna mtu amedungwa kisu. Wakati tuliulizia wananchi kwamba hii ni kama ni syndicate ya wenye wanaiba pikipiki, na hizo pikipiki mara mingi nasikia inaibiwa inaelekea upande ya Bura. So tutashirikiana na wale security team ya upande hiyo kuangalia kwamba hii syndicate tutamaliza, na naomba wananchi kwamba wakati wote ile wasichukulie, hata kama kuna hasira, wasichukulie sheria mkononi mwao. Wangeshika huyo mtu ndio tuweze kuchua kabisa hii syndicate inaendelea namna gani, ndio tuweze kufuatilia hata wale wengine. Na tũgĩtigana riboti ĩyo nĩ atĩ arĩ mweri wa gũthomithia mũingĩ mogwati ma kwĩruta muoyo kana kwĩyũraga. Kĩũngano kĩa ataaramu a mĩtugo na mwĩcirĩria gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo KCPA ũnyitanĩri-inĩ na maabithaa rũhonge rwa mũtharaba mũtune nĩ matabanĩtie mathomo maya kũrĩ arutwo a university na thukuru cia kothi cia moko nĩguo kũhukia ngero ici. Maabithaa aya maugĩte ngero cia kwĩyũraga nĩ ciongererekete makĩria gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ na makĩria arũme kumana na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na kũhotomio nĩ ũingĩ wa meciria. Magĩikia rĩtana kũrĩ honge itiganĩte cia kũrũmbũiya andũ ethĩ kwĩhotora na kũmathomithia nĩguo kũnyihia na kũnina ngero ici. This month, the month of September, is the month that we observe suicide prevention. So as KCPA, Kenya Counseling and Psychological Association, we have taken up this so that we can observe and create awareness and sensitization to the challenges that people have of the mind that in most cases will lead them to committing suicide. Our young men are more at risk because them, when they contemplate suicide, most of them actualize it. It's not like the ladies. But I also want to say that at the Meru National Polytechnic, we have not had cases of suicide for the time I have been here, except where we have averted cases of meditation to commit suicide. And we have had many of these cases where students, because of one reason or the other, wanted to commit suicide. Red Cross, we have had many response cases here in Meru, and one of the most rampant cases is the drowning case, where you find some of the youths are taking it to just take away their life, that we call suicide, in terms of throwing yourself into the river, and that's how we call it drowning. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa wadi ya Shanzu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kisauni niwe Alan Katana nĩkĩtio ngono nĩ maabithaa a borithi mwena wa Mombatha agĩtabania mĩrũrũngano.
Katana ari hamwe na gikundi kia Nyanake marurunganite merekeire wabici-inĩ cia gavana wa Mombasa niwe Abdulrahman Sharif Nasir gutwara mateta mao megie ngucanio ya migunda mwena wa Kisauni. Andu angi mugwanja ni maikitio ngono mirurungano-inĩ kuria atanyitwo gukinyio igoti-inĩ umuthi. Kamanda wa borithi guku Mombasa niwe Peter Kimani oigite borithi matigwitikiria mundu o wothe gutabania mirurungano atari na marua tauni-inĩ ya Mombasa. Nake munini wa gavana wa Mombasa Francis Dhoya oigite thirikari ya kaunti ni gukorwo ikimurika ngucanio cia migunda mwena wa Kisauni. Processed kwa makosa ya kuandamana bila kibali na watapelekwa kotini kulingana na sheria. Right now their statements are being recorded, they are being processed na wataenda kotini kesho. Wananchi wa Kisauni wana matatizo ya ardhi na sidhani kuvurutana kutaleta suluhu. Kuvurutana huko hakutaleta suluhu. Hakutakuwa na jibu. Jibu ni watu kukaa chini na kuangalia tunatatua vipi matatizo ya ardhi kule. Wananchi wanataka sana, wanataka ili tatizo la ardhi litatuliwe. Na nawaona, mimi nawasikia. Muhimu hii process ya mapping ianze kufanyika kila sub county. Tusingoje mpaka masuala kama haya yaweze kutokea. Ya pili, wakati huu tunapata kuwa wale wanajiita mabwenyenye wanachukua advantage kwa swala la ardhi, kuweza kutumia power of attorneys ambazo hazijakuwa registered, kuweza kufurusha watu na kuweza pia kufanya vile chuda. Ripoti yoni ati tariki 8 mweri wa kenda o mwaka ni muthenya wa kurumbuia bata wa ugi wa guthoma na kwandika. Atakati-ini ka maundu maya itemi iria murutani ritingitigwo na thutha, na nikio muthenya wa umuthi tabarira-ini ya itugi turaraniria na Elizabeth Maina, murutani munene wa cukuru wa muthingi wa Ng'enda gicigo-ini kia umbunge gia Gatundu ya muhuro, agitutariria bata wa mathomo na makiria kugerera mitambo ya kiriu. Gathoni wa Jehia ni aratariria. Giki nikio kiheo kiria Mrs Elizabeth Maina eteagira muno tondu ihinda-ini rimwe mwaka wa 2016 ni hatamburirwo ta murutani uria mwega muno mathomo-ini ma mathabu. Kiheo kiu ni kingenagia muno na kundu guothe ndathie ndahurwo transfer nditigaga kiheo kiu in form of a trophy. Nikindirikanagia I'm a best teacher. Koguo ngiruta wira ndutaga ngimenyaga I'm a best teacher. Ni kiheo kimukenagia tondu nikio ahuthagira ari ta muhiano kuri arutwo airetu cukuru-ini iria ciothe anathomithia kweheria mbica ya uritu wa mathomo ma mathabu hakiri-ini cia airetu. Uguo nani toria ndagire na mundu wa kuni role model mwega, ni ndukite role model ya ciana cia airetu igakinyirirwo ni kwenda subject ya mathabu na igakorwo igika wega na kumonia mathabu ni subject teria ingi yothe na ni huthu. Ndeciragia ni issue ya attitude na gukura makiragwo science subject ni ya mwana wa kahii, no ni tukoretwo tikimaiguithia uguo tuhii twikaga tuiretu no twike better than them. Na ta kwa ihinda ta riu turakihuthira uhoro wa the pathways na subject ya mwana egukioya nigetha agithie pathway iyo, mekuo aingi muno maroire pathway ya STEM irereka mathabu na sciences. Thank you, Mrs. Maina, and welcome to our class. Mrs. Maina ta uria oikaine ni aingi kwa ihinda riri arathomithia cukuru-ini wa muthingi wa Ng'enda gicigo-ini kia umbunge gia Gatundu ya muhuro, na nowe murutani munene wa cukuru uyu. Gukorwo ndi mutongoria ti kuga ati ngorwo ndiraingira kirathi, no nginya nyingire kirathi thomithie ciana na hindi ya gugukinya ni assessment kirathi kiu ndirathi gigakorwo no gitongoretie. Utongoria na utongoria wa kiahinya performance ndingionekana tondu andu acio marirutaga wira makuonie ni mararuta. Niria tuga no utware bunda rũĩ no ndũngĩmi force inyue mai. Haha ni walk nao mukorwo mukiaraniria na mukidiscussaga na mukiguithanagia way forward nigetha maimirira makorwo me mega. Mrs. Maina aratariria bata wa mutongoria wothe gutongoria na ugi tondu amwe aria aratongoria mari na ugi muingi kumukira. Ndungikenia andu othe no hindi ria wathie na andu 80% ni maratwarana na uria urenda 80% is a nay. Koguo ni ukuhota ku move on.
na ta uria aguciriirio urutani-ini na murutani wa na muthomithia miaka-ini ya tene noguo aratanya kugarura miturire ya arutwo aria magerera moko-ini make. Na mwarimu uria wari munene hindi iyo etagwo Mr. Ng'ang'a ni rate, may he rest in peace, na ni athomithagia mathabu na ni ndakoragwo ngiririria muno uria atuthomithagia mathabu. Uguo nie ndakurire kuma ndi primary nyendete gugatuika mwarimu na nduike mwarimu wa mathabu nigetha ngathomithagia ta mwarimu wakwa wa mathabu uria wari head teacher witu. Na uguo noguo gwathire meririria magoro yakwa Ngai ni amahingirie. Na uria mahinda maracenjia noguo muonere wa arutani uracenjia maitho-ini ma arutwo. O uria maundu ma uturo marathie macenjetie ona ciana ici noguo irathie icenjetie gutire gwitigira. No ndarora hindi yo twambagiriria guthomithia ciana nyingi ciathomaga o ithome, arutani ingĩ rĩngĩ mathiaga o kĩrathi nigetha mathomithie. No riu andũ mokĩte monete future ya ciana ici imoko-inĩ ma arutani, ũguo makagĩa na ngoro ĩiga igũrũ na makagĩa na mathaa maingĩ ma gũkorwo na ciana nigetha mamathondekere rũciũ rwao rũrĩa rũrahũthĩra gĩthomo kĩrĩa megũthoma. Kũringana na Mrs. Maina, harĩ bata gĩthomo kũhĩmbĩria mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo arutwo matwarane na mahinda. Kwĩ maũndũ ũngĩra ciana na kanua na matione ũritũ wa ũndũ ũcio ũramera. No ũngĩingĩra intaneti-inĩ, maybe ũgugu ũndũ ũcio ũramera mauone wĩ practical, ũndũ ũcio nĩ ũingĩra na ndũriganagĩra hĩndĩ ciothe. Nĩ ũkuoya kũndũ kũngĩ gwĩkĩte ũndũ ũcio ũrenda kwĩra ciana mũkamonia maimĩrĩra ma ũndũ ũcio ũrĩa ũkoragwo. Mrs. Maina arutaga wĩra akimenyaga nĩ arenda gũtiga rũri rwa gũtũra mũtũrĩre-inĩ wa arutwo arĩa othe anathomithia. No nyende gũkaririkano nĩ maciaro ma wĩra ũrĩa ndutĩte. Ũtũro wa ciana ici citũ mũingĩ ũkoragwo moko-inĩ ma arutani. Nĩngenda mũthenya ũmwe ta ũrĩa ndaririkana mwarimu ũrĩa warĩ wakwa the late Mr. Ng'ang'a Kinari Primary School, nĩngenda onaniĩ ciana iria cianagerera moko-inĩ makwa ikandirikana nĩ ũrĩa ndacenjirie ũtũro wao. Society nĩ yonaga wĩra wa ũrutani ta wĩ thĩ, menyere maybe nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtakĩrĩhagwo wega, no wĩra ũyũ nĩ ũrĩ marĩhi. Ũngĩcoka Bible-inĩ mwathani arĩ mwarimu na tũtangĩũruta ũrĩa wagĩrĩire. Ibuku rĩa James riugaga teachers will be judged harshly. Ũguo nĩ ngwenda kuga ithuĩ tũrĩ arutani o kũrĩa tũrĩ o harĩa kiwango kĩrĩa mũndũ arĩ, as long as wĩ mũrutani nĩ wega tũrute wĩra ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nigetha tũtikanajanjwo harshly. Tabarĩra-inĩ ya Ituge tũgĩtambũra Mrs. Elizabeth Maina, njĩtagwo Gathoni wa Njehia. Nĩ ngatho Gathoni wa Njehia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo njega, na tukiuma haha twambe tũikĩrio rĩngĩ nigetha twacokereria tũkorwo tũkĩrora nakuo kũrĩa iharo-inĩ njamba cia mathako nacio cirakiuga atĩa. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. KCSE graduates, launch your future, achieve your dreams.
Train at Jordan College of Technology, an accredited CBET institution and a brand trusted by employers globally. We train highly marketable courses in journalism, engineering, catering, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, medical, short courses and driving. The training at Jordan College is hands-on and life-changing. Don't miss out. Apply now for our ongoing September Grand Intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Tukona muthenya nigetha honokie murwaru uyu no we baba witu we guku turi ni thibitari Thegio mwathani ni kunjariria wero waguruka riu we ndugetigire ona kana kumaka No kurikia kuigwa mururi ucio uratwathiriria tutengere mwena urio ungi nigetha tukorwo tukirora na guo maegie mathako maraigikara atia na tukiambiriria ciigie mathako ni atia athaki a timu ya bururi ya arumwe ya mubira wa maguru Harambee Stars miaraho ya ira ni marenegoririe mikiha yao o riri matanyitwo guthaka na Sheepsheads umuthi thaa 10 kiharo-ini gia Kasarani. Harĩ ngucanio ĩno ya kumatha tigiti ya guthie World Cup ya mwaka ukite, Harambee Stars ikwa utungata wa arangeri Alphonse Amua uria uri Tunisia gwikira kirore kandarathi na kirabu kimwe mwena ucio oro undu umwe na Abdul Amar uria uhingiriirio nja kuhitukira mukana wa kadi. Ona gutwika Kenya ni ikitio nja wa bitika ici cia World Cup ya 2026, kochi munene Benin McCarthy augite marenda kwiyandikithia uhotani niguo mambatirie muragamo gikiro-ini gia kiama gia FIFA. Opposition, because from the way they're playing, they're a good side as well. They're a good side, but I think if we minimize our mistakes, we'll be able to win the game comfortably. Obviously, every game is an opportunity to learn and better yourself and improve our stance in the group, but also it improves our ranking. So yeah, we don't take for granted who we play against. So tomorrow we'll be very well prepared and ready and take the game to them. Ana tukithira mbere ni timu ya bururi ya athaki 35 aguthima wathi kuhitukira rithathi ni iranengereirio bendera o riri ratanywo kuma guku bururi-ini guthie South Africa macindano-ini ma thi ngima maria makanjiriria tariki 16 mweri uyu. Timu ino inanengereirio bendera ino ni director wa mathako Evans Achoki kuria hari athaki 35 no atumia eri Brenda Ojambo wa KDF na Agnes Mushiri wa DCI nio mararirukia bendera ya Kenya gikiro-ini kia atumia. Vijana wetu wamejitayarisha na weko na bashasha na tunatarajia kwenda kidogo kutingisha South Africa. World Shoot hapa Kenya. Tunaomba pia support ya serikali na through Wizara ya Sporti tushikane pamoja ili tuweze kuvuta hii World Shoot ya IPSC huko Kenya. Serikali imeweka fedha mingi sana kuhakikisha kwamba wachezaji wote wanapata miundo msingi ya uweze kutrain na kukuza ile talanta yao. Alafu pia tuweze kuhamasisha wafadhili wengine
katika kuhakikisha kwamba wameweka ufadhili wao katika masala ya michezo, ili katika michezo tofauti ambayo pia huenda yakaweza kuwa ni kielelezo cha kuiweka Kenya katika ngazi za kimataifa. Gatho cia munye mwiroreri wi thiete na mbere gutwarana na ithwe na riboti ya mathako no iratuhekanya ga gwikira gatumo mohoro-ini maito ma Inoro miaraho na ndina ndumiriri nyingi na ndikuhota guthoma ciothe ndirakiona mundu urakiuga njitagwo Joy wa Joy Sunrise kuma Thika Kiganjo na twi mitambo-ini ya Inoro. Kimani nake arauga Roy Sambu na akiuga geithie mheshimiwa wa Moses Mwenda na ndimwite guku studio ni ugukinjira kuria akionekaga na ngona ndumiriri icio ni cithiete na mbere na kuingira reke tucemanie nawe ciarikia kwihanda thaa 10 matamo-ini ma Inoro TV ni ritwa riakwa njitagwo Ikua wa Boshi gia na wiroreri mwega. Out for the glass bottle with a golden crown. Check in Umepekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Muthenya wa kana tariki 11 wa kenda mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini itanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ugeni Zakaria Kariuki Ndirangu kuma Fervent Properties Limited nderetini ya wendia wa migunda ndukahitukwo ni ndereti ino ya mwanya. Start planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege 20 Costo for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani Sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Dial *811*277# to get All My Enemies Are Suffering as your skiza tune. Today is a good day. Mwigagaro niye geto Jonato Gekonyore Skuma India son of Murang'a nani geto Ses the Fiesta girl tugatwarana wega wiki iyo na nyimbo mwaki goko DJ yakurehagira mitukanio iria uretia yes hero no masini hau kamenya na ndegwikira maundu oguo nao atafania magakumenyithia maria marahanika nenda-ini mwigagaro inorotira tukurehagira show ya mwanya kurehere uthaka na mehumbire kurehagira designers na models kuma matura ngurani
Mokoko mwaki unacheza wewe. Mwegangaro kuria tuguthomithagia na tugagucanjamura na nyimbo na mathekania. Tucemanie o muthenya thaa 10 Monday to Friday njitagwo DJ Smile. Eno nĩ flow ya Mwegangaro thĩinĩ wa Inoro TV. Ni ceceni ya Inoro TV. Gavi. No, Gavi. Gavi. Iko yote kata mwisitu la riri. Nwara ire ngoko. Kwa nyina kama uko iro jogo ici. Ni ndiema. Na itora riri ri, ithire iyo kindu. Ma dikereria ituma. Ni ndirutitwo guo. Urutitwo ki? Wethe na muko wana gugu ri. We ni bebe. Matinie, kai wakwa ni muira. To kuna maru. Tariu ri, kumaro cine unyuta sai kumaro cine. Ndinyuite. No rite. Ndirite. Na riu ri gitumia kiwa ndunginya niki? Muthini uyu. Matinie ma, ndiramwira horo wa ma. Itura ri yothe ni riui. We mukwirwo we. Wethe ndugwika tondu ntugukura guku. Na to nina we. Dikereria ituma. Tinie. Ni ndiete kindu kia mundu. Tiga kwereri thina makia ma morafu haha we. Ni ndiutagia kindu kia mundu. Inere ki we thike we. No nituiguite ndeto ciakwa nyue. Esto kinya ire ciothe. Ni mago kiro uguo. Tondu ni madia. Ino ria muturagia mutigature. No thina gukuna nda guku mihuragi guku. Na kuiya ginya mungeri na tuba. Mutire muwe hota. Ginya banga. Wira no weici. Momenaga nike ma. Tigete ndeto nyingi muno ni iriku icio nyingi itaiguite. Ndigwete kwa nyina wa Kamau ni kureirwo nguku ithatu. Ate nguku icio igathie kuikaiwa no. Ndego ni family ri ya thina uhana wa kongo ya maraire. Wina ma. Eni wega. No andu agicagi uria makona muhahe muingi to korwo mundu araigo akaiga ni kwa nyina akori. Andu acio aria me thina uhaga miruri. Acio no nginya ni akorwo niyo. Asa reke andu mambe matuirie wega matige kuigirira aria angi kigenyo. Ti ati tondu makao mari atheni nio kira kindu kwa nyina wao kwiywa kindu nio asa. Tiga kai muiyaga nao tondu ramatetera. Asa no kuaria ndiraria ndiruga atiriri andu mambe matuirie. Matige kuga undu uguo matige koropa tondu ru kuigirira mundu kigenyo mangithie matuirie makoretio. Ukikaigwa mundu ratetera mundu muici kwanja maiyaga nake kana we hena kaundu urahitha na nduranjira atiriri wadoroguo wana hana uko ndi muici ndinginyitanira na muici no ndirario uria kuri kai muici aragia muici ndeyaragia toko muiyaga nao nikio uramutetera kau kanu uratuhuka uguo ri tamakani ugukiria kana gutiganie haha ndingikira toko muiyaga nao nikio uramatetera hau rungorie ri ithui twendagia nguku na matumbi ri tuhana uko turi ici twina nguku makiria manaite tureiya nguku ithatu tutware ku na igwe twina cio nyingi mucii gutiramakania kana ni nyingi kana ti nyingi patani ati ndukanatetere muici tondu uguo uramutetera ona itura rikwa bigu suspect muiyaga nao weri tamakani urora urite muno kanyina ngora ki nitukwambia gugutuiria ona ndambia guguikuira nie muici ukindora ugu hana uko ndi muici ndakwira muici ndeyumburaga na nguku icio ciaga utwire no twakwe kahinda ure nguku icio uraigua
Matini, ndiramwira uhoro. Athikiririe wega. Tiga gure rithi haha, twakwe kahinda. Ati kahinda kanene. Ngũkũ icio na tuba. Tũgũkũgĩra kwanyu. Ngũruta kũ? Twagũta nginya irima rĩu wĩhithaga. Ngũruta kũ? Niĩ ndirĩ ona kĩ. Niĩ ndirĩ ona atĩa niĩ. Ũrĩre, ndũkarĩre. Bata nĩ tũracienda. No nĩ tũkũgĩra ngũkũ icio. Nwaigua? Nwaigua? Nĩ ũyũ wa itũũra. Nwaigua? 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 Niĩ ndiũĩ ma. O tũkũnina ũyũ. No njuĩrĩ ũramunyũka. Nwaigua? Ũkĩra? Kĩra. Ndokĩre. Gũthiĩ yako. Gũthiĩ yako. Wagĩra mbia kũrĩa wendirie i. Nĩ mbia wagĩra i. Athikĩrĩria. Athikĩrĩria. Waka thikũ cigana? Ithatũ. Thikũ ithatũ, nwaigua? Thikũ ithatũ. Thikũ ithatũ ciage. No irima na wakũruta nginya irima rĩu. Kamũndũ kawa, tokaye thikũ ithatũ. Ciage, thikũ ithatũ. Ciage. Rĩu rĩ, koria nĩ kĩeka ningĩ. Aiya ngũkũ arabu. Gĩcagi kĩa kiuga nĩo maiya. Icagi rĩrĩ othe gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. Thĩna ko ũhuhaga mĩrũri. Kĩama muo ndĩgwĩte atĩ arathiĩte gũtema irigũ rĩene na rĩrarĩ rĩci. Kũu marĩaga nginya marigũ matarĩ makũrũ. Ndeto wĩna cio. Ndeto citingiaga tondũ ũguo nĩguo ndakwĩra. Ngũkũ nĩ njie hau kwa nyina wa Kamau. Na nĩ kũrerĩkana araiya ngũkũ. Ona gũtuĩka thĩna ũrĩa makoragwo naguo. Mwanake ũcio nĩ mũthomu mũno. Gĩthomo kiugĩte mũndũ ndakaiye. Gĩthomo gĩkoragwo gĩbundithĩtie mũndũ mĩtugo, gũtirĩ hĩndĩ ũngiuma cukuru ũcoke ũkĩwĩye. Never. Thĩna gũtirĩ ũndũ ũtangĩtũma mũndũ eke ũndũ. Koguo tiga kũmatetera, nĩ ndĩna macio nĩo maiyĩte ngũkũ. Angĩkorwo o matiyumĩrĩtie makauga nĩo maiyĩte rĩ, maramaigĩrĩra kĩgenyo nĩkĩ? Hena kĩndũ ndĩrenda ũnyite wega dada. Ndakwĩra gũtirĩ hĩndĩ mũndũ mũici akeyumbũra uge niĩ ndĩ mũici. Tarĩu ngũrie rĩ, tondũ nyina wao nĩ arakoretwo na haha agĩkahũra mbembe arorio nĩkĩ araiya mbembe ciene arauga arathi kũrugĩra ciana rĩ. Ithe ti ũreyugire? Mũtigieterere mũigue kana ona nĩ mũthiĩte mũkamoria. Mbembe nĩ kĩndũ kĩnini. Nĩ andũ a gĩcagi mũnogagia ma. Ngai, nginya mũndũ aragĩthithimũkwo. Mũcene ũyũ mũriũngaga. Yani mũtietha wĩra wa kũruta. Mũcene no nginya tatĩ ũcio nĩ thĩna. Mũcene wa kũigĩrĩra andũ igenyo matekĩte. Tigenyo. Nĩ kĩu nĩ kĩgenyo. Nĩ mũtuĩrĩtie. Angĩkorwo nĩ arakorirwo. Nĩ mũmatwarĩte gwa cibũ. Angĩkorwo nĩ marakorirwo makĩiya mbembe rĩ, ona ngũkũ nĩyo maiyĩte. Wĩna ma. Ndĩna ma biũ. Mũndũ ndambaga gũtua cira. Nĩ gũtuĩria tũkwamba tũtuĩrie kana ũndũ ũcio nĩ ma kana andũ nĩ kũmaigĩrĩra maramaigĩrĩra igenyo. Na rekera kĩangĩ gĩkwĩre, ndeto ici ndeto cia gĩcagi ta makawe nĩ ngũgwethera wĩra wa gũtuma iraĩ kana akwendi makara. No akwĩra ndirĩ kana akwendia mĩtumba. Etha wĩra we, tigana mũcere wa gĩcagi. We ndigithia ngũkũ ikaiywo. Nĩ mwambĩte gũtuĩria. Tigana niĩ. Kau kamũndũ kangeririe wa. Ndonĩa gegwĩkaga. Tũkarondire. Oi. Gake. Ndokai. Na gatirĩ nyama. Gatirĩ ona kĩ. No nĩ ũndũ ũngeririe. No metamba ũtige we. No ndĩna kĩndĩ kũrweke hau ĩ. Njethera andũ. Tũgwetha. Etha andũ hetũkĩire na harĩa ũguo mbere ya mĩthitũ. Ndaigua gakĩgambagamba ndamenya kau. Nĩ kega gakorwo kau. Gakorwo ge sawa ĩ. Kena nyama ĩ. Hai. Gĩhĩtũkire ũguo ndagacũthia ndona ba gaka hwaĩ-inĩ gatirarara. Ndĩna mũcoro ũrĩkũ kana no ndũirie no njĩraga ũguo coka twathiĩ ũkangua wana ĩndĩ ĩgathiĩ na mbere igĩkũngĩra mbere raũndi ĩno ĩ no nginya tũtemanwo wega atamba ũtige nona rĩrĩ nona mũgũri ũrĩa ena ndiru ingĩ nyingĩ na itũra ntũgũthũka na ndirege no itarĩ nĩ ndĩragaya mbia hatirĩ na thĩna ndege wakuire wana hatirĩ na thĩna no no thikĩrĩ ndakwĩra nĩ ũũ we mũrigo nĩ ndĩ naguo na ndĩna mũgũri no menye ndũgĩteithĩke na mũrigo to mũrigo wĩna na ndũĩ kũrĩ ũrĩ na ũtagĩkĩendia tondũ ndũĩ kũrĩ ũkwendia niĩ mũgũri nĩ ngwetha ũngĩ to mũrigo ndĩ naguo rĩndĩ itũra rĩrĩ we ndakũmenyerire mbia ũnengerengae raundi ĩno ĩ nĩ ndĩragaya ĩni twanyire nĩngathiĩ na mũrigo na wethe ũndũ ũngĩ gũtira gũtũgĩgũteithia gũkũ no nĩ thiaga gwetha marima makĩrĩa kũrĩ okuona rĩrĩ ona na harĩ ũguo ha ũrĩa ĩ
Niki giko twa matumbi. Niki giko gwikuonia ni nyingi. Muici uyu uniterete nyamå tå rä oraorera harä a nä getha gä nä kä å rameneria matogo tiga kångai årenda kångwatia nda mwarä wa maitå kanjä ta mwarä wa nyoka niä ndä mwarä wa nyå kwakå rä u manjå ragia atä rä rä niä marä we må ndå å rä å ngä hota kå neana wira wakwa wothe mwega rä nä we niä ndå kaigua ndå kanetere kå igua å horo ta å cio manä kä niä ndingä rå gama na må ici neva må njä taga må ici nä kä nä tondå wä må ici wä itå ra rä rä othe nä å takwä wä må ici må ici å yå nä å ndå må tä kaga å thuthuria wanyu gå tirä å thuthuria å ngä korwo angä å rå gamä te haha nä getha å renda kå ia nyamå iria ciene nä kä å rehorerithia hau eteire nyume haha tu å cie mani ndä rutagä ra wä ra wega kahora itarä na maå ndå maingä wä ra å rä kå kori wä ra å rä kå wa wä ici we å kä ra rå cinä å gathi kå ruta wä ici nyå mba-ene cene må tinjå må regaga ngai wakwa regaga kå njarä rä ria nä kä tiga gwä ta ngai må mwä taga hingo ä rä a mwete nä mwä hä tie niä maå ndå maya nä makoragwo me maritå må no tiga kwä rä rithia må ici å yå nginya we ma nginya niä kä mwathomaga na mwarä wa maitå å rä a må nini tåka twathomaga nake kä githä ndå ä maå ndå makwa rä u må regaga kwaria å horo å rä a å rä wa ma nä kä å horo wa ma nä atä må rä aici yo nyamå ä rarehe mbia kĩndũ na no tũrĩage o mũthenya tũtikagage mbia itũra rĩrĩ wethera mandiru maku gũthiaga gũtĩ gwateithĩka wĩ ika ũkaigĩrĩria nĩrĩiguaga ngũri ĩrĩa nene nĩrĩiguaga ngũri ĩrĩa nene haha we ngũri tũgũkuithia kori nĩ mwene ngũri ithuĩ nĩ ithuĩ ne mbia na ndiru kũu bado kũrĩa tũracheca kũrĩa rĩ ũcio mũhaĩ mwaĩ wothe tũkagũra kori namba yothe kori nĩ thĩna abu me gatingĩruta makorwo na thĩna mũingĩ mũno gatingĩruta hau ĩni abu itũra rĩrĩ rĩ gacinĩte mbica ai no atoĩ no ũngĩ we mũndũ no uge nĩwe kori kila kitu tukiiba kuchukua tukiendea tukiuza bas alafu no kori itũra rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mũici ũyũ no ngĩmuona mwathani niĩ nĩ njũĩ hĩndĩ ĩmwe maũndũ maya no marĩũka kũmenyeka ti ndokĩmwĩta ngai ndaragia na ici mũregaga gwĩka ũthuthuria wanyu nĩkĩ gũtirĩ ũthuthuria tũngĩka gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mũrĩa ici nona rĩu ngũ ici nĩ ũrĩ wacenjia no mugaga nĩ niĩ ndĩranyarire itũra nĩkĩ nĩ tondũ nĩwe gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ti niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩnjiguithia niĩ ndiaga no tiga kwĩyĩtithia mwathani hau na maandĩko ma ngai nĩ maugĩte do not steal mũici ũna no kũiya ũraiya mwathani wakwa kotangĩndwĩrĩra tu ikombe gĩkĩ ma nĩ kĩrũrũ matigage kuga nĩ niĩ ndĩraiya gũkũ taina mũici ũyũ no geta mwathani na ndũngĩconoka no kamwĩta tiga kwĩrĩrithia hau ũnorĩre rangi na thakame no ũndũ ũrĩa tũĩ gũkũ wĩ mũici niĩ ndiaga niĩ ndutaga wĩra na moko maya makwa ndaheirwo nĩ ngai wĩra waku ĩrũka na ngugĩre buu mũici gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩrirũ mũno no ririkane mbia nĩciaũ nawe rũtiga kũingĩria tũmaũndũ tũingĩ tũrĩkũ tiga na tũmaũndũ tũingĩ gũkũ kũrĩa wega gũkũ tiga marakara ma naihenya anga mbia hĩndĩ ĩngĩ ndiru citikorwo cihanaine ndĩra mbia cia ihenya aca no nginya ũkorwo wĩ mũndũ ũrarora maũndũ ũrĩa gũbatiĩ atikĩoraga maũndũ rĩ ũhoro ũyũ rĩ tũragĩtiga twĩke atĩa tũgwatwanyina itũra igiuma we no gũcoka ngurumo ũrĩmagie mabuti nĩ gũcoka mũgũnda niĩ nangĩcokaga wĩra ũcio rĩ ũguo twaria tondũ wa rĩrĩ tũkũmana nĩ atĩa tũtigakuane wa tafadhali niĩ ona ingĩthiĩ na gũkũ rũgongo kana njũkĩke kĩanda inyuothe mugaga atĩ bamĩrĩ itũ nĩ yangĩa no rĩu mwathani wakwa ndĩrahoya tu ihinda rĩaku rĩkinyanĩre we ũndũĩrĩre kũrĩ andũ aya arĩa maugaga atĩ niĩ nĩ niĩ nyariraga itũra na nĩ ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma ti niĩ ngai ndarũagĩrĩra ici tondũ nĩ maandĩko make ũrakiuna ma niĩ ndiaga mũici we wĩ mũici nginya we my sister mũkuhĩ we ndũkanjĩte my sister wao nĩ ona hana gũciara bamĩrĩ ya andũ athĩni
Kira kwa ni wajitanirio. Geithingũrĩa kana njikie ikũmbĩ. Nawe kairĩtu. Ndoke kahora ndoga ndakũgeithia thĩna wokĩra kũ. Oima kũ na gũkũ? O kũrĩa ndauma no tamba ũtige ngũrie rĩ. Ndeto ciakwa nĩ cigũte itũra rĩrĩ othe. Kũria thĩna itũra rĩrĩ. Agathĩni na kĩ? Itũra nĩ rĩtingĩthira. Wĩici. Wandũ. Ngũkũ, marigũ, tuba, we ndũracigua. Tũnaigua kwa ire ngũkũ kwa nyina Kamau njogo ithatũ. Mwena manewe? Ĩni. Akĩrĩgagia nĩ aronekanire agĩka atĩ kũ. Aroneka? Ĩni. Nũ ũramuonire? Tonie tu. Nĩmĩiguaga matũhũ. Mũkaigĩrĩra mũndũ kĩgenyo na rĩngĩ tiwe. Nĩ ũndũ wĩho, ona itũra rĩothe nĩ kori. Ũndũ wĩho. Kori nĩwe ĩni. Ũndũ wĩho. Kori nĩwe mũici. No na tũngĩthiĩ igoti-inĩ nĩ ũndũ wa cira ũcio wa ngũkũ ingĩkorwo ndĩ witness wa mbere wa kori. Wĩna ũma ũrĩkũ? Ti kori. Tathikĩrĩria haha. Cihe. Mũthenya ũrĩa kwairwo ngũkũ rĩ. Makiuga nĩ kori rĩ. Na nĩwe. Ti makiuga nĩwe. Thikĩrĩri. Tumia kanua kau gaku. Ti makiuga nĩwe. Kahana mũbaibu wa gũhĩtũkĩri maĩ. Kwendere no. Kira. Sawa ndakira. Hendeto. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Mũthenya ũrĩa ngũkũ ciirwo rĩ. Ithe gũtiatuĩkire nĩ kori. Nĩ kori. No ti kori. Tondũ wa mbere. Kori eteirwo gĩbarũa nĩ mami. Kũ? Gwitũ mũgũnda. Kwanyu. Mani ingiuga we no ũngĩhota kũnjarĩrĩria. Ndingĩkwarĩrĩria niĩ ndingĩarĩrĩria mũici. Niĩ ndiaga. Ndũkanjĩre we. Tatika kũnjĩra. Reke njigue kamweneni ũguo ũmũthĩ. Ũmũthĩ ngũikara ndĩ matũ. Njigue gũkũ kamweneni ũguo atena kĩndũ kĩũrĩte. Ngũkĩmera harĩa ngũkorire wĩikarĩte. Nginya we mama ũguhe. Nginya niĩ na ndũkanjĩre niĩ nginya niĩ kĩ. Reke ngweherere we. Ũtigwo gwĩka maũndũ na njigue. Ũtigwo gwĩka maũndũ mau ũrenda gwĩka. Ĩka. Wĩigua nĩ kwa neighbor. Ĩndĩ kwairwo ngũkũ. Wĩigua nĩ kwa neighbor. Nĩ ũgũthikĩrĩri. Ĩndĩ kwa njogo ithatũ. Nderigwo matũ maya maku kana nĩ ikunĩko tondũ rĩrĩ. Ũcihingũre ũthikĩrĩrie. Cihe. Ndĩrakwĩra atĩrĩ. Na please ũkirie kanua kau. Ndakira. Tondũ ndigua mũndũ akarĩtie mũno mũkiuga nĩ kori wĩiyĩte ngũkũ na tiwe. Ĩni to nĩwe. Wĩna ũma ũrĩkũ njĩra. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mũthenya ũrĩa kwatuĩkire atĩ nĩ kwaiywo ngũkũ rĩ. Na makiuga nĩ kori rĩ. Kori twarĩ nake gwitũ. Ahetwo gĩbarũa nĩ mami. Atuĩre mũtumia ũngĩ wendagia mĩkorobia na haha gĩcagi. Na atuire mĩkorobia ĩyo kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Koguo nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ mũcene ũyũ mũihũrĩtie gĩcagi-rĩ atĩ kori nĩwe wĩire ngũkũ. Na ngũkũ ciairwo thaa cigana? Ndirakĩmonire akĩiya mũthenya. Thaa cigana? Mathaa mũgwanja. Mũgwanja no ikoria rĩ mũgũnda. Arĩ mũtĩ igũrũ agĩtua makorobia. Na rĩu rĩ. Mũtiambaga mũgatuĩria ũndũ. Nĩtũtuĩrĩtie nĩ ndamuonire na maya merĩ. Ũgĩtuĩria. Ĩni. We ũhũngaga itũra kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Ndeto iria mũcene wothe wa gĩcagi. Tondũ ndĩciũĩ. Tamba ndeto ingĩ cia kori. After mũgũnda. After mũgũnda atindire mũgũnda. Mũthenya mũgima agĩtua makorobia. Ithuĩ twagethaga mbembe. Rĩu we ndakuona rĩ. Oya ũhana gũkorwo ta kori. Ũramũtetera rĩ. Hana kũja nawe. Na ndarigwo roka na ũru. Atĩrĩrĩ. Nĩmĩkora nĩ haragio ũguo rani. Ndaro ũrĩ hana gũkorwo ndĩ mũici. Mũyana kori be. Ngai mwathani mũtinganĩria ũyũ. Nĩũramenya no ũrarĩria ũguo. Na ndetwa nĩmekũmenya ũguo onawe. Na tondũ nĩwetĩkĩrire gũtuĩka mũtumia. No mekũmenya be. Ndeto ciaku nĩndĩracimenya rĩu be horera be. Horera mũyana nake horera onawe. Horera onawe. No hana ũtoe mũkora. No kori ũcio. Conoka mũno. Mũico mũnene mũno. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Rudishiwa 100% transaction fee ukitransact na any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Buy Smarter Bundle today.
Dial *544# or use My Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years, only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Huwa noguo na ndetendo ababa wao na mwire twe na ucamba wa gukorwo agithumbura mwari wa maitu were une kunyita utanyitaga ndungimenya kindu kiria gitetwo dustbin mundu akiendaga wahurira thimu ringi nilikumenya uria ngukorwo ngigukiria kanwa kau gaku uhoro wa utuku ucio ndibatie kumbuka mundu uyu wikunikanĩtie na mũrĩngĩti nĩ ũtukũ ũrĩkũ ũcio ararĩrĩria Mwathani ndoka mbere yaku na tigo konagania ona tigo gotetia Mwathani no ni ndoka Jehova Ngai ngenda tu okwaraniria nawe cothiriria muci uyu witu ni muci uturite unyururitio ni muci matwageire ona kiene Mwathani andu aya ona matire bata na ithue monanagiriria na miromo ati ni kwangia makauga ithue tutire ona ki kendo kiyo maugaga ni ithue tuiyete Mwathani. Tap guys, tuthi na mbere uguo turathi andu aya no mura tap like cioke guka ndona ni nyingi taki abai motere hanini hena murata wakwa woka tamugeithie say hi bai motige hanini ni ngucokereria naje oza no mathimo thimo mani Sasa muninagira bia thimo ici tabo ikare haha thi unjire wacererwo ku na igugwetereire ma hatari kimakia niki nakie ko cio ni mundu madiru na turabanga kwina maundu na itura no nginya turirore wega riri ucio nake mucene ndagaga mucene no nginya ni mugucamania na mundu no nginya mukiararie mukimenye ni atia nye ni munginyitana ni njui mutirekana ni tondu atuma na ndungimenya niki tuheana kwi cuguri turuta na ndigai kone cuguri njuru asa atugithukitura nawe mundu ndageciragia uguo ndugacake guthira mundu ucio wa mucenera unayo gucenjia kwira mundu wa mucene asa ni ndigicenjia mucene na mukundu akundukaga otake no ni riu na no kinjui kuma tene na mitugo yakwa ni kuhindi ingigituika kimakia no ni de Musa na kene kimakia gutire hindi Musa na kimakia magatuika amwe hau naho eni riu ri no igwete ndeto iria ciguku gicagi cia andu ningi ndigwa hena muiretu utumitwo kuma bank muiretu
areka atia eko okite kuyana scholarship ngwiciragia nĩ mũndũ aretha na ndĩa Jehova Ngai nĩndĩragũthaitha tu ũtũiguĩre tha maugaga ithuĩ tũrĩ athĩni tũtirĩ ona kĩ ona nĩ matũmenete mũno matũraga matwarĩrĩire Jehova Ngai niĩ ndĩ mwana waku mũciĩ witũ no tũkwenda tu tũcenjerio riri Jehova cũthĩrĩria tu Mwathani ona niĩ ndĩ mũthomu mwana wa itũũra ndĩ mũthomu niĩ no niĩ matindaga maugĩte atĩ nĩ niĩ njiaga ngũkũ na tuba ona maugĩte nĩ ndaiaga kũrwe Mwathani Jehova Ngai niĩ ndĩ mũthomu ndĩna degree mwana mũthomu ũtheri wa itũũra no maugaga atĩ niĩ hana ũguo kĩndũ hatarĩ ndĩragũthaitha tu Mwathani ĩkorwo is a redemption thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na bamĩrĩ yakwa Jehova ndagũthaitha tu Jehova Ngai ĩyo nĩ inyuĩ mũtinjĩraga maũndũ maya aca mbeo maintain bia ũguo mũirĩtu ũcio aroka ndĩigua nĩ araheana scholarship na nĩ kĩndũ legit mũno nĩ ũhoro wa ma tondũ ndĩna mũrata wakwa aramũteithirie na araumĩra ũguo na arathiĩ kwa andũ ndonire mathambĩtio mbia scholarship ici ndũkanaciĩtĩki tondũ niĩ ndiona niĩ kwanza rĩu maũndũ makũingĩranga nĩ bengi anga andũ aca ũcio tũmĩtwo kuma bengi ĩrĩa nene na mũndũ nĩ aigĩrĩra mbia ndũngĩkĩigĩra kĩrĩ scholarship ndũraigĩrĩra kĩndũ nĩ kĩndũ legit nĩ niĩ ndĩrakwĩra we mani niĩ ndimwĩtĩkagia ũguo nĩguo mũtunyithagia andũ itũũra kaĩ nĩ ndĩroyana ndĩgwa mũirĩtu ũcio nĩ kuma umĩte kũndũ we na nĩ gũtũmwo atũmĩtwo na nĩraruta wĩra we nĩwonete mũndũ ateithĩkĩte nĩraruta wĩra ngĩrĩ na mũrata wakwa na nĩaroirwo na arathiĩ ũguo nĩarokĩte gũteithia andũ arĩa mathomete arĩa mahĩtũkĩte na matirĩ na mawĩra na ũrĩa athomete wĩra noguo itarĩ tigarĩ na kĩ kwanja niĩ ndakĩrĩkiri form 4 warĩ na kĩ onako ndũkamake no ndarĩkiri aca nĩ kũraringana nĩ grade ĩrĩkũ tondũ nĩ andũ akuma B+ ĩni ona hau ingĩkĩingĩra ona hau nonire hau ĩnaga ndĩ mũthomu mũndũ ũyũ nĩ gũgĩkuonithani nake ona we no ũkĩone scholarship ĩyo wambe ũcomokie ũguo nĩ njũĩ hau ũrenda mũno tondũ ndũraigĩrĩra kĩndũ na nyambe nyume nginya itũũra rĩrĩ wambe ume itũũra rĩrĩ kaĩ nĩ mũgĩtiga gũkũ ndĩ kamani we no ũtigwo we nĩ ũkĩhotanaga na andũ aya kamũrĩa ndamerere gũkũ we nĩ wĩthiria gũkũ ũguo we no kũiguana na andũ ũguo tu kidogo rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa tu na ndahoya ũguo Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo njĩtĩkĩtie amen kori niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku nĩ niĩ ngũthurĩte na ngakwamũra ndũgetigĩre ona kana kũmaka nĩ njiguĩte kĩrĩro gĩaku ona ũrĩa ũkoretwo ũkĩnyarirwo no nĩ njũkĩte gũkwerũhĩria rĩtwa na maũndũ marĩa ngwĩka nĩ mekũgegia andũ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku kori ndũgetigĩre thengio Ngai thengio Mwathani thengio tondũ nĩ wanjigua thengio Baba thengio Mwathani thengio nĩ kũnjigua ona nĩ kũnjarĩria thengio Mwathani nĩ kũnjarĩria we nĩ wagũrũka rĩu we warĩrĩa rwandi nĩguo kĩarĩrio we nĩ wega Ngai nĩ wega Mwathani thengio Ngai thengio nĩ kũnjigua we hai thogora githio guothe
kuma kore Turangana. Aya. Tabeti heke mundu kiragia haha. Tatuka ke mundu riu. Tori atiriri kuma kora guothe riu angigwita. Buri etagwo excuse neriku. Riu ri gwitaga rito kaji kwaria uru kiki rakiuga atiriri muthi kikarurira kiuga rukiari wega. Ugo ri ore. No riu ri wotige na mau. Mundu wanyu ri. Mundu witu ri ku ndi andu ingi muno. Kori uyu umwe. Ngumukora andu mugunda. Atureti maru akihoya. Mugunda. Ola koya ti uru. Takire ukihoyagira. Tobe otige nyite. Mugunda akihoya. Atureti maru oguo mugunda. Muthenya gatagati. Ende ndagikurio kiugaga kiki riu ri kiri horo nguire. Ndagikora akihoya. Ekuaga agaga iki amuririkane. Kiza gethe kiri muno ri. Ekuaga oherwo neyite nguku. Aheri mehia furu nguku tufa na marigo. Era Ngai amuhere mehi mau mothe. Ucoka njire timo ici. Atiriri ngurie kiuria ki. Niĩ maũndũ maya manyu ndiramenda ona hanini tondu wa mbere nĩ ndĩrakwĩrire Kori ũguo mũramũigire kĩgenyo gĩa kũiya ngũkũ ye gũtirĩ ngũkũ ire ndĩrona kũiya kiria kanua kau kĩnyamũ kĩu ũreta kanua gũtirĩ ngũkũ ire tondu twari nake mũthenya ũcio na ndwaiguire rĩu thaa ici rĩ nĩwamũkora mũgũnda akĩhoya tiguo na ndayonera na maya magakũa akĩhoya oherwo tondu nĩ ire ngũkũ ngoria atĩrĩrĩ no hoye mũhera ũndũ ũtekĩte Thank mwathani Ngai bakwa nĩ wega mwathani nĩ ũnjiguĩte Jehova Ngai nĩ ũngenetie nĩ ũtheketie mwathani ũkĩrĩ mwagĩrĩru ũkĩrĩ mwagĩrĩru unaweza Bwana Aki Mungu si unajua kunifurahisha thank you mwathani Jehova Ngai we mwega ngumona goci nĩ kũrĩ we mwathani nĩ wega nĩ kũigua mũgambo waku nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondu inyuothe mũtuĩkĩte a kũmũigĩrĩra ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũkorire akĩhoya na ahera mehia ma kũiya ngũkũ marigo na tuba coka njĩre timo ici rĩu ngũrie rĩ atũgĩrĩti mũno kira hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ rĩ wĩigaga nĩ ũhoro wa mbembe na ngũkũ rĩu no ongerera nginya tuba tiguo agerera we ici ibare ũhe mũhahe wa mũtetere biũ nĩ ũrangenia ĩ nĩ ndũmũĩ ũkangunda ũnjathimũre nĩ ndũmũĩ ndimũĩ kĩ mũramũigĩrĩra kĩgenyo ndũrĩte ndĩmũtete ĩno nginya niĩ ndĩ mũnogu I'm tired of this nonsense of yours no rĩu rĩ nyete nginya akiri ndakĩrĩ arĩkia kũhoya tondu mutwe nĩ nĩ container ya kũnyitĩrĩra magego ndeto nĩ ciao nũĩ na ũhoro kehe nĩ thikĩrĩria ndũkĩhorere ngũhe ũhoro kori wanyu rĩ arĩkia kũhoya kila kĩngĩariri biũ ndamba gũikara thĩ ndamba gwĩkenera rĩ anjiri gũtheka gwĩthekia tĩmĩkoragi na Ngai tĩ Ngai no akĩigua mahoya kĩ ũcoka ũnjĩre mũndũ ũcio biũ ũngĩnjiguithia atĩa niĩ mũici mũthĩni mũkara itũra na gũtũra ngwĩraga ũguo ũgũtũra hĩndĩ ciothe ũgũtinda ũgĩtuĩria kori ti ũhoro wa ma ti gũtuĩria nĩ ũhoro wĩho na itũra nĩ rĩũĩ no makĩngĩgĩkwĩre kau kanũra ngaya rio ũtigane na niĩ we ndĩrakwĩra ũhoro ũrĩa ũrĩ ũtigane na kori nĩ ndagũkania maũndũ maku ndirenda thiaga we mwagĩrĩru amũkĩra ngumo na ũgoci mwathani Ngai thengio mwathani thengio Jehova Ngai we mwagĩrĩru mahinda mothe thengio mwathani nĩ kũnjenjeria rĩtwa thengio mwathani nĩ maũndũ maku mega na manene nĩ wagĩrĩire Jehova ngumo na ũgoci nĩ ciaku mwathani thank you Jesus yes thank you Papa thank you Jehova Ngai nĩ kũngenia ona kũnjiguĩra tha thank you for answering me yes rĩu rĩ kambe marauga atĩa
scholarship karia a interview Roigua we no rahoreirwo bado tama tareke gwathi na mbere ba unjire by the way turakiritwo maundu magarika rucio ira niguo mari marikie cuguri maurire uria racindire ko tutinoyo niyo niguo ndirona tutinoyo tabo tigeve geitherũ tutinoyo urire ogete meneyo mani kamusara no ngĩigua rĩ training atĩ nĩ 30 watoka nĩ igana ni after mĩeri 3 arĩkia kaganaga gũkanjia kamusara kahoreru nĩ arabeta nginya kamathabu makĩra gwĩciria rĩu ũrĩa icio mbingĩka atĩ kũrĩa ũguo nĩ ndarengũra mũraũ thirũrũkae gũkũ na malukulaiza harĩ ũguo kũmanyua othe no mahoni no pipi na pupu rĩgo na wĩrũka ũguo ndingĩtambũra mũndũ we no rĩu coke kũrĩa kana wacora nĩkũbindi rĩu tĩrĩrĩ tucokererie busy haya twatigĩire mũnyamũ tũtakĩ wandehera kĩrĩa kawaida gũtirĩ kĩndũ tũrĩtiga no rĩu na ngũkũ no ũrĩa wagũra nyamũ ĩyo rĩ ũcio nĩ atonga ũcio ũcio akiumĩra no arabu we rĩ atĩ nginya kori nĩ harĩ kwa furahi kori onerwo kũ mũthĩni onerwo rĩu nĩ wangĩmũhe wĩra ũcio nĩkĩ akorwo nakĩo kwanja ũcio na ndangĩingĩra no ndangĩkuĩrĩria nginya mũrango angĩingatĩrwo na kũu ngĩti-inĩ Hai mũkuhe sasa ũrangeithania atĩa ko ũtarenda kaĩ ũrendia ngeithi ici ciaku na wadi kwendia ndirĩ mũkenu nĩkĩ gĩtũragũkenia no imagine ni apply scholarship makarega kuoya maũĩ oi ngai atĩ ũka-apply ndũ imagine nĩgũthekera ũrathekera nĩngũtheka tondũ ndiĩrĩra we ũka-apply ũkĩrega kũ-apply nĩkĩ ma arabu kũrathiĩ atĩa wa-apply maranyimire marakuma kĩ scholarship marakumire nĩkĩ ona ndiũĩ nĩtakũmena ũguo maheni thikũ ici scholarship itiheanagwo na kĩmenyano na ngahe ũndũ ũtaneka kana ũndũ mũru ũrekire ũndũ ũrĩkũ no maũndũ mothe nĩndĩrakĩka rĩu ũkĩnyĩrwo ũrĩa ũrakĩnyĩrwo nĩ kwaria the facts aria ma nĩkĩ ũrekire gũtirĩ hĩndĩ ũngiumwo scholarship o ũguo na igua iraheanagwo wega itirarĩ na kĩmenyano gũtirĩ no anga marakĩmeneire tũhũ maũĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũmenera tũhũ gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gũgũteithia anyway ndagĩkene mũno nĩ kũigua nĩ ũrageretie ũrakenera mathĩna makwa ndakena tondũ nĩ ũragereti ndũraikarĩte ũguo get the point rĩu ũrabanga gwĩka atĩa tondũ nĩ ũrakiumĩrwo ũranjũria ndabanga gwĩka atĩa ũndeithikana ndĩna kaĩndia kĩega piũ gĩa gũgũteithia wĩrĩndĩ gũthikĩrĩri kwenda mataro maku arabu rĩ itũra rĩrĩ nĩrĩkirĩte mũno nĩ maugaga mũndũ no kori nĩ tũrakirĩte nĩ tũrĩambie tweka kĩndũ no okori kwang'ania okori arabu rĩ tweka kaũndũ rĩ wona mũndũ barabara rĩu ekira kori arekire waigua tũkaigĩrĩre biũ ta kambĩ tũramũhũrĩra tumwekele kila kitu nĩgĩa gũtambũra kau no nginya tũrĩe tũtingĩikara gũkũ tũhũ atĩ gathi kapo ya atĩ nyamũ icio kahĩtũke kũ iyo ano amakia nyamũ ĩyo nĩronũ mũthĩni scholarship ĩyo nĩ ya bengi nĩigua ti ya gũteithania bas ĩyo ti organization ya gũteithania koguo kori hau maũndũ ma bengi nĩ harĩa thiĩ bengi ona bengi yenyewe na rĩu magĩcagi cio nĩ ikare gũkũ gĩcagi atũre gũkũ nĩ ũrĩrĩ itũra tũrathĩni areke rĩu ngwĩre toke biacara rĩu rĩndĩ tũkũmũmundia mwaki tũrĩka kĩndũ tũkauga no kori mũrigo ũrĩa wakomba nĩ ũrĩoho njethera rĩu akũrwe karĩa hoi arabu rĩ na totũire kamũndũ karĩa rĩ ũmene ka graduate tondũ tigakahũthi ningĩ na nĩ mai na nĩ gathomete no ũndũ wa mbere tũgathũkĩri rĩtwa no rĩrĩ gatagĩthiĩ we tondũ nĩtũraga ũmona gũkũ na tũraga na nguo ĩmwe tarũa tũgeka atĩrĩrĩ nona tau twaga kũrĩa thaa ici nĩ gũcabua nĩona ndũrĩ mũrata mwega mũrata thegethe atĩrĩrĩ mũkuhĩ ndĩrenda gũgũteithia na idea ĩrĩa gũgũteithia mũtũrĩre-inĩ waku tondũ interview scholarship nĩ wakĩaga no rĩu waiga ndũramĩenda uga njigue kaũndũ keho nĩ ũngĩhika ũrĩa maũndũ maku mangĩagĩrĩra mũtũcio waku nĩ ũrathiaga nĩ ũrathikĩrĩria wega we biũ arabu ndahika
akiriguo neti ungi utigitie ona ndakiriguo andu acio maragu considerate wega fio makuhe scholarship kana ciongo ciao ni irathiururukaga wega ntarikiriria ndikwenda mataro ma kuikara namo kuika dota nie ndingehika nike njikare o uguo nama ndinama tondu ndirakuhe mieri 2 ukowe muhiku yani utire thino undu utageretie maundu mothe makugeragia ni gufi ni undu wa kanwa kau gaku kanwa gakwa ningi gokira ku kau kanwa gaku niko gatuma maundu maku magathie south na ndukambiko ana tora nyingirira niguo mukuhi ndukambiko ana tora nyingira tafadhali hai thuru reke ngire kira tondu ni ona mataro maku atire handu marandeithia kunjira hiki kiuti kihonia no ruka undu kangi kau kanwa gaku wagereirwo umenyerere angikoni urenda muturire waku uthie na mbere wega my dear friends tondu kanwa niko gatumaga mundu ateithike ndigithia we ndukauga ndwerirwo ndukanjira aya gatia imata wa manje. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Njanjo nĩ cia bata mũno tondũ nĩ iheaga mwĩrĩ hinya wa kũrũa na mĩrimũ na ikagirĩrĩria ikuũ na njĩra nene. Mũthenya wa kerĩ tarĩki 9 mweri ũyũ thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Uria Ndagĩtarĩ. Nyitanĩra na Ndagĩtarĩ Beth Maina agĩtũtarĩria mũtaratara wa njanjo harĩ cia Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime PAP with zero transaction costs. Njanjo nĩ cia bata mũno tondũ nĩ iheaga mwĩrĩ hinya wa kũrũa na mĩrimũ na ikagirĩrĩria ikuũ na njĩra nene. Mũthenya wa kerĩ tarĩki 9 mweri ũyũ thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Uria Ndagĩtarĩ. Nyitanĩra na Ndagĩtarĩ Beth Maina agĩtũtarĩria mũtaratara wa njanjo harĩ ciana na bata wacio. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Muraiko waku murekieri Samirwa ni mwago ngamwona ucio pasta akanjira nikiahandire guku wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua uhonokio winaguo na mwarigwe na igu ndukunye gutogwaku kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura mambia rugeire ahunjia cio ange njogo cio goku gicunje ga 10 na ureire story niki itari ndakuhe thayo wa ngoro niki utari wahe inyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari gukuhorera ni mucorore bitu kana ni muhiki ungira urakwa nikamurukaragia utatoka nie tukanahitũkwo nĩ magegania ma Central Cinema marigo mese gĩbao nĩgwenda namuonia wendo ũrĩ kwa taĩ kwendaga ngai o mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV.